Good morning. Nĩ kwega Njoroge rũcinĩ. Ũhoro waku? Niĩ ndĩ mwega harĩa ndĩreyona. Nĩona niĩ ndĩ mwega. Nĩguo nĩ wega ũguo. GVN 048. Yes. Oh, ĩĩ, nĩ Ah, karoneka. ndikuonete. Oh, ĩĩ. Ah, good morning. Good morning. Yes. GVN 048 nĩ mathaga ma rĩrĩ mothamaki wa gũkũ thĩ. Ah, niĩ ndirĩ na kaũru. Ĩĩ. No gũcokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa kĩheo kĩa muoyo. Nĩwe ũhana atĩa? Niĩ ndĩ mwega harĩa ndĩreyona. Ĩĩ. Na o ta ũrĩa ugaga rĩ, Ĩĩ. ngacokeria Ngai ngatho. Yes. Ah, nĩ tondũ wa gwĩtwarahũra rũcinĩ rũrũ rwega Ĩĩ. rwa mũthenya wa kana Ĩĩ. mweri 6 mweri wa 2 Ĩĩ. we ũhana atĩa? Niĩ ndĩ mwega, kũrĩa nyumĩte nĩ kwega, andũ akwa nĩ ega, Ĩĩ. na ndoka wega na Ngai atũkinyia oro wega. Na Nĩguo. wanjiri hĩndĩ ĩrĩa twĩ muoyo nĩ kuonania he wĩra Ngai arenda tũrute tũtarĩkĩtie. Nĩma nĩma na Yes. wĩra ũcio tũtarutĩte ũbatiĩ ũkorwo wĩ wa kũgocithia Ngai Nĩguo. no ti wa kũgocithia mũndũ wa thĩ. You are right. Hĩndĩ ciothe rĩrĩa ũreka ũndũ, rĩrĩa ũraria, ũkaragia na ũgekaga ũndũ na wĩra Karanja wa Meki ũguo, ũndũ wa kũgocithia Ngai witũ no ti mũndũ wa gũkũ thĩ. Ĩĩ. Na Njoroge warathimwo rĩ, ti irathimo ciothe cianagĩrĩrwo. Nĩguo. Imwe rĩ nĩ ikiragwo nacio. Ona wamenya kũ dance tarĩ njina. Ĩĩ, waigua- Ndũgatinde ũkĩonania nĩ One, wĩ kũ dance. ĩĩ, ĩĩ, waigua wĩ mũrathime rĩ Ĩĩ. ti irathimo ciothe cianagĩrĩrwo. Nĩguo. Ah, ta rĩu niĩ nĩ ngũkira mũno ũmũthĩ ndikwaria mũno tondũ ndikwenda kwanĩrĩra irathimo iria ndathimĩtwo nacio amu ti andũ othe mahetwo material cia gũkũngũĩra kĩrathimo. Kwĩ mahetwo ma kũnyũrũria na kũruma. One na kwagĩra kĩene. Koguo ithuĩ twĩna Man Kush agĩthĩke rũcinĩ tũrĩ andũ arathime mũno mũno chairman wa Gatata. I'm Ũngĩmũria no suspecting he mũgũnda akwĩre. mũnene mwendetie. Ah, I'm suspecting. Ĩĩ, Na I'm suspicious. Tũtikwanĩrĩra kĩrathimo kĩrĩa Ngai I'm atũrathimĩte nakĩo. suspecting commission ĩrĩa mwĩnayo. Ĩĩ, nĩ nene. Ĩĩ. Ah, ũngĩhũrĩra Man Kush nĩ egũkwĩra we no niĩ hakwa nĩ ngũkira Ĩĩ. tondũ ngĩthikĩrĩria kiugo hwa itanakoma rĩ Ĩĩ. kĩranjĩrire ti irathimo ciothe mũndũ anagĩrĩra. Ĩĩ. Amu ndũ ũyũ ũgĩcianĩrĩra rĩ ũranĩrĩra kũrĩ aũ. Ona hĩndĩ ĩrĩa Jesu agarũrire maĩ magĩtuĩka Ndibei. Nĩ erire andũ acio mũtigathiĩ mũkiugaga. Ĩĩ. Kana tiguo amerire? Nĩguo amerire, nĩguo Mũtigathiĩ amerire. Mũkĩanagĩrĩra. One amerire ũguo nĩkĩ? Mũtigathiĩ mũkĩanagĩrĩra. Nĩ maũndũ Ũgwĩciria maingĩ mũno, he kĩrĩ ciama nyingĩ mũno Jesu ekire. Yeah. Na ti ciothe ci documented Bible-inĩ. Ĩĩ, na imwe nĩ eraga andũ atĩrĩrĩ na mũtigathiĩ mũkĩanagĩrĩra mũkire o ũguo. Haya, rĩu rĩ. Yes. Ngai nĩ mwega. Hĩndĩ ciothe. Na hĩndĩ ciothe Kamau. Ngai nĩ mwega, mũndũ nĩwe ũcenjagia. God is good. All the time. And all the time. God is good. Mungu ni mwema. Kila wakati. Na kila wakati Kamau. Mungu ni mwema na atakuwa mwema milele Na milele. na milele. Haya, rĩu Kamau rĩ. Ĩĩ, wa Gĩthĩnji. Ndĩreciria atĩrĩrĩ. Eh. Tũcarie kiugo gitũ kĩa mũthenya wa ũmũthĩ. Ĩĩ, O aitha. harĩa kĩrĩgwĩra. Kĩagwĩra handũ harerwo atĩrĩrĩ. Nĩwe twĩroreire ũgĩtũhe kiugo kĩa rũcinĩ. Ta igua Kamau. Ndũkanehoke mũndũ wa itũũra. Ehe. Ĩĩ. Ndũkanehoke mũndũ wa itũũra. Ndũkanehoke ona mũrataguo. Ndũkanehoke ona mũrataguo. Menyerera ciugo cia kanua gaku. Menyerera ciugo cia kanua gaku. Ndũkanahe mũtumia waku ũcio ũkomaga gĩthũri-inĩ gĩaku ũhoro. Ndũkanahe mũtumia ũcio ũkomaga gĩthũri-inĩ gĩaku ũhoro. Ta igua, ti niĩ. Nĩ kiugo Nĩ ibuku kiugo kĩa rĩrĩkũ? Ngai Ibuku rĩtagwo rĩrĩkũ? rĩa Mika. Ibuku rĩa Mũndũ athiĩ Mika. athome ibuku rĩa Mika 7 kamũhari ga 5. Ĩroiga ndũkanehoke mũndũ wa itũũra. Ndũkanehoke ona mũrataguo. Menyerera ciugo cia kanua gaku. Ndũkanahe mũtumia waku ũcio ũkomaga gĩthũri-inĩ gĩaku ũhoro. Ũguo ũka gĩthũri-inĩ rĩ, Kira. Ũgakira. Ũgakira ki. Wakang'ethe ũka haha rĩ. Na wacikwo ũka hau rĩ. Ĩĩ, ũgakira ki, Ũgakira ũgakira. ki. Ũgakira ki. Ndũkanehoke ona ũ. Nĩ kĩrĩkanĩro ti ithuĩ. Ĩĩ. Ngai arathime ciugo cia kanua gake na rĩtwa rĩake rĩtũre rĩgocagwo tene na tene. Amen, amen, nĩ gũtuĩke guo. Nĩ Ndatũmĩrwo nĩ gũtuĩke guo. Isaac Ngigĩ Kĩnyaitĩ. Wa kũrĩa nĩ Endarasha. Ĩ, Endarasha Kĩnyaitĩ. Thengio mũno mũndũ ũgwĩtwo Isaac Ngigĩ wa Kĩnyaitĩ wĩ kũrĩa Endarasha. Mũndũ akoria ciugo icio ciuma ibuku rĩrĩkũ? Ibuku rĩa Mika 7 kamũhari ga 5. Thengio mũno, ciugo icio nĩ twacigua. Ũhoro wa kwĩhoka ũrĩa mũrigainie, ũhoro wa kwĩhoka mũrataguo, ona ũhoro wa kũhe mũtumia waku ũcio ũkomaga gĩthũri-inĩ gĩaku ndeto ciothe. Imwe mũndũ nĩ akiraga nacio. Maũndũ mamwe ndũgatindage ũkĩyanĩka. One nĩguo tũrerwo. Mamwe mũndũ akiraga namo. Mũndũ akũria atĩrĩrĩ, we wĩ mwena ũrĩkũ? Kira. Ĩĩ. Kira. Ũgethikĩrĩria. Nĩ nĩ gwĩthikĩrĩria. Kamenya arakũria nĩkĩ. Ona ĩ, thamiri ũgethikĩrĩria. Kahe mũgambo wĩho mũndũ aiguaga eika, ĩtiguo? Ũgethikĩrĩria na kũu. Kamũgambo kau kena kũu ndi ũrĩa getagwo rĩ, karakwĩra Nĩko atĩa? Getagwo thamiri. Nĩko thamiri. Thamiri yaku ĩrakwĩra Na atĩa? Ndũkehoke ona ũ. Nĩguo. Ndũkehoke ona mũrataguo. One. No niĩ ndĩ arata twĩhokanĩte. Ndũkamehoke. Wakĩrwo ibuku rĩa gĩkwĩra. Ngathĩti ya Nation ndĩrĩ na story nyingĩ, story nĩ ĩmwe. Page ciothe 12 na 12 cia mbere ciraria ũhoro wa gĩkuo kĩa mũthuri ũgwĩtwo Aga Khan. His Highness the Aga Khan. The Aga Khan. Ũrĩa nĩwe mwambĩrĩria wa kambuni ĩno ya Nation, ũrĩa nĩ mũtongoria wa kũheka gĩtĩo thĩ yothe na ũteithĩtie mamirioni ma andũ kũhũrana na mathĩna, kũrehe gĩthomo, ũhoro wĩgiĩ ũigananu na maũndũ maingĩ mũno nginya ma thayũ. Mũthuri ũyũ ũrahurũkire na mĩaka 88 arehete thĩinĩ wa thĩ. Na nĩ gũkĩrora nĩ gũgĩtũmĩtwo ndũmĩrĩri cia macakaya nĩ ma president matiganĩte. Tarĩu president witũ wa bũrũri nĩ atũmĩte, president wa Tanzania Suluhu nĩ atũmĩte. So, mwandĩki mũnene wa ũrũmwe wa mabũrũri, nĩguo wĩtagwo ũrũmwe wa mabũrũri, Kĩama kĩa ũrũmwe wa mabũrũri. Etagwo Antonio Guterres. Prime minister wa kũrĩa Canada etagwo Justin, na mũndũ ũgwĩtwo prime minister wa kũrĩa bũrũri-inĩ wa India ũgwĩtwo Narendra Modi, na mũriũ rĩu ũgwĩtwo Prince Rahim Aga Khan 5, na nĩwe mwanake wa kana mũriũ ũrĩa mũkũrũ wa the Aga Khan, nĩwe gũtuĩka imam of the Shia Ismaili Muslim. Imamu wa 50. Njoroge, ĩno nĩ dynasty, ĩngĩtua kuga ĩkoretwo kuo makĩria ma mĩaka 1300, na ũngĩrũmĩrĩra mũthirimo waya rĩ, ũgũkora harĩa mũico-inĩ nĩ Prophet Muhammad. Haiya. Nĩ direct descendant. Ũngĩthiĩ ũcokete na thutha, ũcokete na thutha, ũcokete na thutha, njiarwa, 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 harĩa ũgũkora gukawe, gukawe wa gukawe wa gukawe nĩ one ũgakora Prophet Muhammad. Haiya, Nĩ direct descendant wa mũthirimo wa Prophet Muhammad. Muhammad. Haya, ĩyo nĩ ngathĩti ya Daily Nation. Ngathĩti ya The Standard rĩ, He ũndũ moigaga, Muhammad sallallahu alaikum walhamdulillahi wabaraka. He ũndũ moigaga, peace, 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 ũhoro wa thayũ. Thayũ, thayũ, thayũ. Ũngĩgweta Prophet Muhammad nĩendaga ũkarĩkia he ũndũ moigaga Subhana. wa thayũ. Subhana wa taala, nĩguo. Ndiũĩ, ndirĩ sure. Ndika no Ndiũĩ, by the matwĩre. ndiũĩ. Ismaili no atwĩre, no harĩ ũndũ moigaga wa kũmũnyitithania na rĩrĩ na thayũ, peace. Okay. Thayũ. Okay, rĩu rĩ, Yes, Njoroge. Kũratuĩka atĩrĩrĩ, president wa bũrũri wa Kenya etagwo William Samoei Ruto nĩ akirĩte na kũroria atĩrĩrĩ, maũndũ maya marekĩka kũratuĩka moru rĩ, katarakĩmona, katarakĩmauga, tondũ arerwo atĩrĩrĩ, you see no evil, you hear no evil, kana maũndũ maya marekĩka bũrũri ũngĩ, we ndaramaigua na ndaramona. Nĩguo ngathĩti ĩratarĩria. Nĩ makaiga atĩ kwĩna kĩndũ gĩtagwo loud silence. Haya, ũndũ ũcio ũngĩ wĩkĩrĩirwo rĩ, nĩ atĩ kũrĩa mwena wa rũgongo rwa bũrũri, na ũhoro ũcio tũkũrora twakinya ho page 5 rĩ, nĩ ũkena marakena, maraiga nĩ marehereirio ciũria ciho maroragio tarĩ cia thibitarĩ matanaheo ibandĩ. Ũhoro Relief ũcio. as ID vetting ends on Ruto order. Haya. Hau rũgongo. Kwĩna mũcemanio ũrarĩ mũciĩ kwa mũndũ ũmwe warĩ mũnene thirikari-inĩ ya Jubilee, na ũragĩthĩtwo nĩ atongoria a Jubilee ona president wa kana, na kũratuĩka makĩciaria rĩ, Kĩgatha Njuge aroiga atĩrĩrĩ, nĩ kũrahĩtũkirio atĩ kĩama kĩa Jubilee gĩkwenda Fred Matiang'i. Fred Matiang'i nĩwe kĩama kĩa Jubilee gĩgakorwo gĩkĩrehe kũhũranĩra gĩtĩ gĩa president mwaka wa 2027. No Kĩgatha Njuge nĩ arauga President Uhuru arenda andũ aya a mũng'ethanĩro mambe manyitane, makorwo me kĩndũ kĩmwe, nĩgetha no mũndũ eyendie ũrĩa ũgakorwo e strong gũkĩra aya angĩ rĩ, agasapotwo nĩ othe, ta ũrĩa kwarĩ hĩndĩ ya gĩthurano gĩa 2002, gĩthurano gĩakwa kĩa mbere gũthurana Kenya, ndĩa ndathurire Mwai wa Kĩbakĩ. Yeah. 2002 nĩguo ndathuranire rĩa mbere gũkũ Kenya, na ngĩthura Mwai wa Kĩbakĩ, na twarĩ o gũkũ kwa Royal Media Services. Rĩu kũhane ta hĩndĩ ĩyo. Atĩa? Atĩ o koguo tũtiuma hamwe. Mũthikĩrĩrie mũno. Andũ othe a mũng'ethanĩro Nenda rĩ, ũcokere, ĩ. o mũndũ eyendie bũrũri wothe. Warĩkia, mwarĩkia kwĩyendia rĩ, mũcoke mũcemanie, mũthurane, mũcagũre mũndũ ũyũ Ũmwe. Ũmwe ũcio ũmwe rĩ, akang'ethanĩra na President William Ruto. Haha tũrauga ũhoro wa Matiang'i wa Jubilee, nĩ arendwo atigane na kĩama gĩake anga kĩretagwo atĩa. Haya, nĩ tũraria ũhoro wa Kalonzo Musyoka wa Wiper. Nĩ tũraria ũhoro wa Eugene Wamalwa, na ndiũ kana Wanjakoe hau na arĩa angĩ hihi mangĩgĩũka ho. Me o mũndũ eyendie bũrũri-inĩ, ũrĩa ũgũkorwo e strong rĩ, agasapotwo nĩ aya angĩ. Gĩthurano gĩa 2027 nĩguo kĩgatha Njuge aroiga. Mũcemanio ũcio ũrarĩ kuo rĩ, nĩ tũronio mbica? Aca, tondũ hena evidence ya mũcemanio. Ngathĩti ĩrĩ kwandĩka na ĩgakuĩtia andũ maigana ũna rĩ, no Na ndirege. tũmĩtĩkie. Na ndirege, tondũ hĩndĩ ya Ruto macemanirie na president wa tene rĩ, nĩ tuonire mbica. Twĩ hamwe, twĩ hamwe. Twĩ hamwe mũno. Nĩ Njoroge. kĩũria, nĩ kwĩyũria ndeyũria. Nĩ tuonire mbica cia ũyũ ĩ, kwĩna mbica na nĩ kĩũria kĩega. No ndinona ta he mbica ciĩkĩrĩtwo, no ndeto icio ikĩrĩ ho, na hĩndĩ ĩyo yakinya tũtigũkĩmera na tũmonie nginya story ũrĩa ĩkĩandĩkĩtwo nĩ mwandĩki. Rĩu andũ arĩa mena mĩaka 40 Kamau rĩ, ĩretwo the new 30. The new 30. Andũ a mĩaka 40s maroneka metũ mwana. Ona wa mũroro ũguo nĩ ũrarigwo kana mũndũ nĩ akinyĩtie mĩaka 40. Mwanake ũyũ ũrona haha wĩ mbica-inĩ ĩno, page ya mũico ya Standard rĩ, etagwo Cristiano Ronaldo. Ena ga 40. Ah, Ũmũthĩ yeah. nĩ birthday yake. Nĩkĩ ahana DJ Slim? Ĩ, by the way, Ahana Cristiano DJ Slim. Ronaldo, page ya mũico ya ngathĩti ĩno. Nĩ DJ. Ena 40. Na rĩu rĩ, 40 rĩu ĩratuĩka nĩ the new 30. Rĩu andũ arĩa mena mĩaka rĩu ndũngĩmenya na 30 kĩndũ, ndũngĩmenya na 30, no Ena mena mĩaka- 40 nĩ mbia, tondũ mwanake ũyũ nĩ mũtongu. Ena mĩaka 40. Iru nĩ ũmũthĩ nĩguo birthday yake ya 40. Oh, okay. Na nĩ arahũra mũbira. Aingĩ makinyagia mĩaka 32 makaritaya. Makaitĩka. 32, 33 magaitĩka. Ũyũ e 40, Na no aingĩrĩtie arathaka mbaũ mũbira. 923, na enda gũkinyia mbaũ 1000. Ũguo atigĩtie mbaũ 77. 77. Aringa icio nĩ ũguo. Thank you. Haya. Tũthomere mohoro. Thutha wa kũmuramura magathĩti rĩ, tũgũkorwo na wũigithia. Mũrĩhĩre. Ĩ, nĩ mũrĩhĩre kũringana na ũrĩa ndĩrerwo nĩ macenjeri njerũ. Yeah. Na nĩ macenjeri njerũ aranjĩra twarĩkia na mwarĩkia ũmemerekia mũrĩhĩre rĩ, tũgũthiĩ thibitarĩ na tũkona ndagĩtarĩ wĩtagwo Peter Irũngũ. Nĩguo. Ũyũ nĩ ndagĩtarĩ wa magego, nĩo metagwo na gĩthũngũ dentist. Nĩ ekũndeithia mũno, amu ona ndĩnarĩo rĩranduraga. Ona maci noguo aranjĩra. Inyuothe karĩ kĩ? Thengiũ. Ngwĩciria kanyamũ. Korarĩa thwiti mũno. Anga ngogoyo. Rĩu nĩ ũndũ wa mwĩroreri ũrĩa ũtoĩ macenjeri njerũ nũ rĩ, ũngĩmwĩra nũ? Niwe our producer wa tabarĩra ĩno ya Inoro rũcinĩ. Na ũmũthĩ nĩ mena cartel ĩgwĩtwo Karanja wa Meki, na macoka meyongerera magĩa na mũndũ ũngĩ ũretwo Regina. Nĩguo. Rĩu hau Is a very powerful team. Ĩyo rĩu nĩ cartel. Ĩrĩa ya rũcinĩ. Ĩyo rĩu nĩ cartel. Rĩu haha kũingĩria mũgeni. Na nĩ wega mũno nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere gũikarania na ithuĩ. Reke ngũthomere mohoro maitũ na njĩra nguhĩ ma ithaa rĩrĩ rĩa thinacara. Rĩtwa rĩakwa nĩ Njoroge wa Gĩthĩnji. President William Ruto nĩ ekĩrĩte kĩrore watho wa kweheria ũthũrimi wa o mũhaka kũrĩ aikari a mĩhaka-inĩ ya bũrũri rĩrĩa maraihũria kũheo ibandĩ cia bũrũri. President augĩte atĩ aikari a irathĩro rĩa rũgongo rwa bũrũri nĩ mathutũkanagio kuma hĩndĩ ya wĩyathi, na ihinda rĩa ihinda nĩ rĩake nĩ rĩkũnina mũthutũkanio gũkũ bũrũri-inĩ. Oho Ruto arauga atĩ ũhagĩru kana ũhĩgĩrĩru wake wa kĩũteti wa mĩaka 30 nĩguo ũkamũhotanĩra gĩthurano-inĩ gĩũkĩte kĩa mwaka wa 2027. Na ũhoro ũyũ tũraheo nĩ mwandĩki wa mohoro gwĩtwo Maina wa Mwangi. Thikũ yake ya kerĩ icera-inĩ rĩa kaunti cia irathĩro rĩa rũgongo wa bũrũri mwerekeirie kaunti-inĩ ya Wajir, kũrĩa amũkĩrĩtwo na mũrurumo mũnene kĩharo-inĩ kĩa Orahei. Gũkũ president agĩtabania igongona rĩa mwanya rĩa gwĩkĩra kĩrore watho mwerũ wa kweheria ũthũrimi wa o mũhaka kũrĩ arĩa maikaraga mĩhaka-inĩ ya bũrũri rĩrĩa maraihũria kũheo ibandĩ cia bũrũri. President anĩrĩire mĩhang'o ĩno nĩ ĩkinyĩte mũthia rĩrĩ ũthũrimi ũyũ ũkoretwo kuo kwa makĩria ya mĩaka 60. Ile vetting ambayo imesumbua wananchi wa Northern Kenya kwa miaka 60. Leo nimesema hiyo maneno ya vetting iondolewe, ndio vijana wote wa Kenya wapate vitambulisho vile Wakenya wengine wanapata vitambulisho bila ya matatizo. Ndio tuweke sehemu ya Northern Kenya iwe equal to the rest of the Republic of Kenya. President eheretie watho ũyũ ũrĩa wagathĩkirwo kumana na itũmi cia ũgitĩri gũtigĩrĩra arĩa othe maraheo ibandĩ cia bũrũri nĩ raia a Kenya, ĩndĩ ti andũ a kuma mabũrũri-inĩ mangĩ arĩa mangĩenda ũraiya wa bũrũri na njĩra ya wara. During registration and issuance of national identity documents shall be and is hereby discontinued. President oigĩte ikinya rĩake nĩ rĩa kweheria mũthutũkanio Na kũiganania Akenya othe. Pale nyuma vijana, watoto wa Northern Kenya waliulizwa maswali mengi, wakafanyiwa vetting, wakafanyiwa kama wao sio wa Kenya ya kawaida. Na ndio leo, nyinyi mnanielewa? Na ndio leo nimesema kama kuna maswali itaulizwa, wale ile maswali inaulizwa iulizwe watoto wote wa Kenya. Sio ya kwamba watoto wa Northern Kenya waulizwe maswali na wale wengine hawaulizi maswali. The presidential proclamation to remove hindrances to the acquisition of the national identity cards and other identity documents is historic. Ikinya rĩrĩ rĩonekete tarĩ njĩra ya President William Ruto ya kwĩmathĩra kura kĩhĩri rĩrĩ ndũgũ yake ya kĩũteti na gĩtarũ kĩa Mount Kenya ĩthiĩte na mbere na kũhwererekera. President nĩ aheanĩte ibandĩ iria cioetwo rungu rwa mũtaratara mwerũ ũrĩa ũtarakuruhania ũthũrimi. Arĩa marahingĩrĩirio nja ya kũheo ibandĩ makiuga nĩ magacokia guoko gĩthurano-inĩ gĩũkĩte. Aikia a kura 882 nĩo mandĩkithĩtio nĩ komishoni ya ithurano na mĩhaka gĩthurano-inĩ kĩa mwaka wa 2022 kaunti-inĩ cia Garissa, Wajir, Mandera, Marsabit hamwe na Isiolo. Mandera arĩa ĩna aikia a kura aingĩ marũgamĩire 217. Oho kaunti ici ithano irĩ na aikari mirioni 3 217 860 kũringana na ithabu rĩa ndari ya mwaka wa 2019. Ĩndĩ namba ĩno ya aikari aya kwambatĩra na gĩkĩro kĩnene thutha wa igoti inene taũni-inĩ ya Garissa gwathana andũ matarwo werũ kaunti-inĩ ithatũ cia Garissa, Wajir na Mandera. Kaunti ici irĩ na andũ mirioni 2,490 73. Bado anataja rais wetu. Hĩndĩ o ĩyo arĩ gĩikaro-inĩ na athuri a rũrĩrĩ rwa Somali hwaĩ wa Jumaine kaunti-inĩ ya Mandera, President oigĩte akahũthĩra ũhĩgĩrĩru wake wa kĩũteti wa mĩaka 30 gũtigĩrĩra nĩ ahotana gĩthurano kĩa mwaka wa 2027 na gũcoka thingira-inĩ wa iregi. Ngiribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwangi wa Maina. Nĩ wega mũno Mwangi wa Maina nĩ ũndũ wa riboti ĩyo yaku. Gavana wa Nyĩrĩ Mutahi wa Kahiga nĩ orotete mũnini wa President Kithure Kindiki akĩmũũria atĩ wabici cia atongoria matũũra-inĩ rĩrĩa arariũnga kuo, agĩteta kwaga gũkuruhania icera-inĩ rĩa Kindiki gĩcigo-inĩ kĩa mbunge gĩa Kieni thikũ 5 hĩtũku. Kahiga araiga atĩ thirikari nĩ ĩthitũkanĩtie ũteti kana nĩ ĩthutũkanie ũteti na ũtungata wa mũingĩ, amu gũthutũkania atongoria kumana na mũrũgamo wao wa kĩũteti nĩ kũhatĩka wendi wa mũingĩ. Mwandĩki wa mohoro kuma mwena ũcio wa Nyĩrĩ etagwo Kamau wa Mwangi na nĩ aratarĩria. Icera rĩa mũnini wa President Kithure Kindiki matũũra-inĩ ma Watuka Kieni ya ithũĩro na gũthi Kieni ya irathĩro kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ nĩrĩo rĩarahũrĩte marakara ma gavana wa kaunti ĩno Mutahi wa Kahiga ũrĩa ũhithũrĩte wabici yake ndĩamenyithirie igũrũ rĩgiĩ icera rĩu, noguo Kindiki atonyire nyũmba yake na iratũ irĩ na ndoro. Sasa kwa nini akikuja hapa kaheshima tu kidogo ya kusema tafadhali kuna gavana huko tunakuja? Ikishindikana sana hata wasiambie kamishna, hata huyo mbunge ambaye amemuinvite si apige tu simu aniambie gavana tutakuwa hapa tutafanya hivi. Leo niende mundu wa kuganagia muhu. Sasa imagine gavana anazunguka huku ati nemumuonete. Hĩndĩ ya icera rĩu gavana Kahiga, mũmbunge wa Mũkũrũ-inĩ John Kagucia na mũrunawe wa Tĩtũ Geoffrey Wandeto na arĩa nĩ athiriti a ũrĩa ũrarĩ mũnini wa President Rigathĩ wa Gachagua matiekinyirie matũũra-inĩ macio, ũndũ ũrĩa wathathaũrirwo ta njĩra ya kuonania kwaga kũiganĩra kwao na thirikari. Rĩrĩa wetanĩte mũcemanio niĩ nĩ thiaga ta gavana wa Nyĩrĩ na ngathiĩ ta mwene vice chair wa kanjũ ya magavana. Ũguo nĩ atige gwĩtigĩra, angĩkorwo nĩ aroka Nyĩrĩ nĩ atwĩre ithuĩ na ithuĩ ta thirikari na wabici nĩ tũkũnyitanĩra. No akorwo aroka ũteti agagĩtwĩra ũcio tũtigũgĩthiĩ. Kahiga aroria Kindiki gũtĩa wabici cia atongoria matũũra-inĩ na iria arauga ibatiĩ kũrutithania wĩra nĩguo gũkinyanĩria ũthii wa na mbere kũrĩ mũingĩ. Nĩ mbica ĩrenda gũcorwo ĩrĩa ĩtarĩ yo atĩ ithuĩ tũtirenda gũ support Mheshimiwa Kindiki tondũ athurĩtwo nĩ Ruto. Aca, ithuĩ nĩ tũĩ athurĩtwo nĩ Ruto na agatwarwo mbunge na akahĩtũka. Ithuĩ nĩ twĩ na deputy president witũ ũrĩa twathurire, ũrĩa ũhagũrĩtwo. Akwaragia hĩndĩ ya ũrugũria wa wandĩkithia wa aikari a Nyĩrĩ mũtaratara-inĩ mwerũ wa ũrigitani wa SHA, kũrĩa augĩte kũrĩ na kĩihũ kiumbĩkĩirwo atongoria arĩa mararegana na imwe cia tabarĩra cia thirikari. Sisi kama serikali za county na serikali kuu tunafanyia wananchi kazi moja, na hawa hawataki kujua commissioner ni nani alifanya, wanataka tu kujua walichagua serikali. Kaunti ya Nyĩrĩ yandĩkithĩtie andũ 200,000 mũtaratara-inĩ wa SHA, arĩ gĩcunjĩ kĩa 30 kĩa arĩa ĩbataire gũkorwo yandĩkithĩtie. Kwĩna bata mambĩrĩrie kwĩyandĩkithia, na koguo kwambĩrĩria mũthenya wa ũmũthĩ nginya mweri 9 gũkũgĩa na wĩyandĩkithia ũcio wa SHA makanitha-inĩ, thoko-inĩ, kũrĩa mĩciĩ, thibitarĩ-inĩ citũ 122. One challenge that we are facing is that not many of our people who register through the process complete it in its entirety to the point of doing the means testing. So far, we only have 3.1 million people who have done means testing, meaning they cannot be eligible for the services offered under Social Health Insurance Fund. Andũ-inĩ ha Inooro TV kuma taũni-inĩ ya Nyĩrĩ, Njĩta Kamau wa Mwangi. Nĩ wega mũno mũrũ witũ Kamau wa Mwangi nĩ ũndũ wa riboti ĩyo yaku. Reke twambatĩkĩrie oro hani tũgĩcokereria nĩ gũkũmenyithia ciĩgiĩ ũhoro wa maũndũ marĩa maragĩhanĩka kũrĩa bũrũri-inĩ wa Haiti. Nĩ wega mũno nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere gũikarania na ithuĩ thutha wa thirikari ya Amerika kweheria ũteithio wayo harĩ mũbango wa kũiga thayũ bũrũri-inĩ wa Haiti. Rĩu thirikari ya Kenya nĩ ĩugĩte mĩhang'o ĩno no ndĩkũrũgama na kwĩna kĩgĩna gĩa kũigana gĩa gũtwarithia na mbere mĩhang'o ĩno. Thirikari ya bũrũri wa Amerika ĩthiĩte na mbere na kũrũgamia tabarĩra cia ũteithio gĩtarũ-inĩ kĩa Afrika, Akenya 35,000 magĩtanywo gũte mawĩra mao. Matua marĩa marathiĩ na mbere na kũgatacũkio nĩ Trump maroneka kũhatĩka bũrũri na gĩkĩro makĩria kũrĩa arĩa maragunĩkaga na ĩmwe kwa ĩmwe na ũteithio wa bũrũri ũcio. Gĩcimo Joseph, mwandĩki wa mohoro, arĩ na ũhoro ũcio makĩria. Thirikari ya bũrũri wa Amerika nĩ yanĩrĩire kweheria ũteithio wayo wa kĩgĩna kĩa mũbango ũrĩa ũratwarithio na mbere wa gũcokia thayũ bũrũri-inĩ wa Haiti, na kũrĩa thirikari ya Kenya ĩranyita itemi. Riboti ĩrĩa ĩheanĩtwo nĩ rũhonge rwa ũrũmwe wa mabũrũri UN kuma kũrĩ thirikari ya Amerika morĩtio marũgamie mĩhang'o yothe bũrũri-inĩ wa Haiti ĩrĩa ĩrahũthĩra kĩgĩna kuma US. Mũbango ũyũ wa kũiga thayũ Haiti wambĩrĩirio nĩ UN mwaka wa 2023 na thengia wa thirikari ya Amerika kweheria ũteithio wayo harĩ mũbango ũyũ. Rĩu thirikari ya Kenya nĩ yugĩte mĩhang'o ĩno ndĩkũrũgama na kwĩna kĩgĩna gĩa kũigana gũtwarithia na mbere mĩhang'o ĩno, na nĩ maretha mabũrũri mangĩ kũnyitanĩra. Issue of Haiti is also a multinational effort. It is not hinged on one nation. And the mission, MSS mission, is there upon the resolution of the United Nations. Okay. Now, there are many countries that are contributing. The US is one. It has contributed some money. It has contributed equipment. President mwerũ wa Amerika Donald Trump athiĩte na mbere na kweheria kĩgĩna kũrĩ honge citiganĩte arĩa nĩ hamwe na rũhonge rwa kũheana ũteithio rwa USAID, motungata maruo makĩrũgamio thĩ yothe. Atongoria magĩtongorio nĩ mũnini wa mũikarĩri gĩtĩ wa kanjũ ya magavana ũrĩa nĩ gavana wa Nyĩrĩ Mutahi Kahiga augĩte makĩria ma Akenya 35,000 marĩ hatĩka-inĩ ya kũrwo nĩ mawĩra. Kwĩna andũ makĩria ma 9,680 marorete kũbutwo wĩra, kũrũgamio wĩra. Still nĩ tũrĩ na angĩ ta 35,000 marĩ o mĩena na mĩena. Ngauga kaunti ta Nyĩrĩ nĩ kũruzi andũ 100 mararĩhagwo rĩngĩ nĩ program ta CDC na iria ingĩ. Kahiga gũkĩrĩ ũguo nĩaugĩte kahinda ga thikũ 90 iria ciheanĩtwo nĩ Amerika kwahota gũkorwo na kĩhonia na gũthaitĩra mawĩra ma Akenya. No nĩtũkwenda gũcokeria John Bandi, waziri wa finance, tondũ nĩ aragwetire arauga atĩ we nĩ makũ reorganize budget yao nĩgetha mbeca imwe irathiaga harĩ ũkũria irorio programs-inĩ iria Trump eheretie. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Gĩcimo Joseph. Nĩ wega mũno mũndũ ũgwĩtwo Gĩcimo Joseph nĩ ũndũ wa riboti yaku ĩrĩa yatũtirĩra mohoro maitũ na njĩra nguhĩ ma ithaa rĩrĩ. Ũrĩku wa mohoro mangĩ ũkamamũkĩra ona ciehanda thaa 5 hĩndĩ ya tabarĩra ya uge waku. Chef Sam Giggs wĩ kũrĩa London ũraiga geithia Kamau na mũgeithĩke Inoro rũcinĩ, geithĩkai mũno na ũkaiga Inoro rĩtũre. Mũndũ ũgwĩtwo Rachel Njenge kũrĩa Baghdad Iraq onake nĩ ageithania. Mũndũ ũgwĩtwo Wangũi e Iowa, Iowa nĩ kũrĩa bũrũri-inĩ wa America, aranjĩra woi gwitũ kũraura mbura ya freezing rain ona cukuru itirathio gũkũ na kuo ũrugarĩ ũrĩa wĩ gũkũ. Mũndũ ũgwĩtwo Wangũi ũkĩmenya thĩ nĩ igĩrĩ, ũgeithanie kũu mwena ũcio wa Iowa. Charles Wang'ondu wanjĩra nĩ wakena mũno wĩ kũrĩa US. Kiugo kĩu gitũ kĩa mũthenya wa ũmũthĩ kĩa Mika 7 kamũhari ga 5 nĩ kiugo kĩega mũno, no kanjĩra ngũgeithirie jeshi yothe ya T Falls Foundation. Kamau wa Kĩmari kana Ngarato mũgeithie kana ũngeithirie Ngara naguo ũgwĩtwo Kamau Grayson kana Kid Rose. Mũndũ ũgwĩtwo Njirũ Mkombozi nawe harĩa Nice City geithĩka. Peter Gakuha Pitts wĩ kũrĩa Limuru ũranjĩra ũmũthĩ nĩ birthday yaku, mũrashare birthday na Cristiano Ronaldo wa timu ya rĩu akoragwo na Sir, no twendeke tuge nĩ wa kũrĩa bũrũri-inĩ wa Portugal. Reke thiĩ harĩa YouTube channel itũ nĩgetha hutie andũ erĩ atatũ matikaige nĩ ndatiga nĩ ndamarekereria mũthenya wa ũmũthĩ. Na he mũndũ wandĩkaga ndũmĩrĩri o mũthenya haha hĩndĩ ĩrĩa mwaka ũcio ũrathirire wetagwo Kiki Wapu. Kiki Wapu mũndũ ũgũmuona na nionate harĩ nĩ nionate Kiki Wapu na mũndũ ũgwĩtwo David Thairũ nĩ kũmwathire. No reke thome iria ciandĩkĩtwo. Hosana waku tusigeithĩka mũrutwo Ann Georges Lizam geithĩka Dennis Kamau mũndũ James Airo ndakuona kawathire Doha. Haya mũndũ ũgwĩtwo Ann Georges geithĩka mũno, mũndũ ũgwĩtwo Zablon Njũgũna geithĩka mũno, nĩ ndakuona ũrĩa ũrauga. Aha. Ha nĩ ndona mũndũ ũgwĩtwo Javia Chicha geithĩka, Ngure wa Mũgo na mũndũ ũranjĩra Sir Nixon wa Mbũrũ wa Ndugĩre geithĩka mũno. Dennis Kamau nĩ ndakuona wĩ Dubai ũraiga ũgeithio Gĩcias family kũrĩa mwena wa Kandara. Mũndũ o hena David Thairũ na James na Joseph Thairũ. Mũndũ ũgwĩtwo Kuria wa Mũkũrwe-inĩ geithĩka mũno wĩ Kahatia Metumi geithĩka. Mũndũ ũngĩ arakanjĩra etagwo Ann Mũrugi wa Wambui akaiga aratũrĩra kũndũ gwĩtagwo Italy no kaiga ageithirio mamu na baba me Gĩthũngũri Kiambu na nĩo Catherine Wambui na John Wanyoike. Acio nĩ marĩa mandĩkĩte ndũmĩrĩri harĩa page itũ ya Inoro TV YouTube channel harĩa twĩho na njĩra ya ĩmwe kwa ĩmwe nĩyo tũkwĩraga nĩyo live. Gaka nĩ kahinda gaka Kamau na ndikwenda kuga ũndũ. Thengio mũno niĩ ndĩ o haha no gacai njetereire. Nĩ gaikara mũno. Mheshimiwa Gĩcũkĩ wa Mũgambi former MP wa Othaya. Wanyita? Mheshimiwa Gĩcũkĩ wa Mũgambi former MP wa Othaya. Ndamuona. Fani witũ mũno mũno, wendete Inoro rũcinĩ mũno, wendete marĩa mothe twĩkaga nĩ atũgeithia rũcinĩ. Oho Mr 50 plus ngeithi ciaku nĩ ciakinya kũhĩtũkĩra Kĩnyũmũ wa Gĩcũgũma nĩwe waikia ndũmĩrĩri ĩyo. Tũgeithie Mr 50 plus wa Olin Sacco na former MP Gĩcũkĩ wa Mũgambi wa Othaya, othe nĩ fans aitũ mũno na thengiũ mũno Mheshimiwa Gĩcũkĩ wa Mũgambi. Na nĩ ndĩenda rĩmwe ũgĩũke ũtwĩre ũtũire kũ. Message ĩyo ĩngĩ Njoroge rĩ nĩ ya mũtumia wĩtagwo Wangũi wa harĩa Thĩndĩgua wendete Inoro mũno. Wangũi. Maitũ ũgwĩtwo Wangũi harĩa Thĩndĩgua geithĩka rũcinĩ twacemania na mwarĩguo marĩ gũkũ gwa Citizen. Mena kana na nĩko kararuga ũmũthĩ. Kana. Rĩu nĩ gacũcũ gake. Nĩ gacũcũ gake. Gacũcũ ka Wangũi. Marĩ kũrĩa gwa Citizen nĩko gegũtũrugĩra breakfast kũrĩa na by the way we ũkorwo nĩa. Ngũkorwo nĩa. Nĩ ngũkĩhiũka mwena ũcio. Ndamenya mũgũthiĩ nao na ndikũgweta. Ndũkagwete. Rĩu maitũ Wangũi Thĩndĩgua geithĩka rũcinĩ mwarĩguo anjĩra nĩ wendete Inoro mũno mũno mũno. Rĩu we ũkorwo nĩ hĩndĩ ĩyo mwena Irũngũ ndagĩtarĩ. Karanja wa golf kũrĩa mwena wa Mĩgaa aroiga ageithĩrio Ruge wa Gĩtukũ o hamwe na Wanjeri wa Mĩgaa golf, nawe Njoroge ũgeithĩkĩre ho nĩ Karanja wa golf ũrageithania rũcinĩ. Joshua Mwangi wa Gĩthĩnji, good morning, ithuĩ tũtirĩ na ũru, asante sana, message yaku nĩ yakinya. Mũndũ ũgwĩtwo Kĩnyambi arauga ageithĩrio athuri othe a kĩama kĩama handũ marũma, good morning, athuri othe a kĩama kĩama rũcinĩ nĩ mwageithio nĩ Kĩnyambi arĩ kũrĩa mwena wa Thĩka, na arauga aingĩ anyu mwetereire magathĩti, good morning. Mũkurime harĩa Mũrũngarũ ndarĩ na ũru, geithĩka mũno, Gacerũ wa A plus nĩ ndakuona ũgĩtwĩra amen amen amen, geithia andũ othe arĩa mũrutaga wĩra nao kũrĩa kwa A plus Motors Thika Road. Daniel Kĩgoci wa Waimĩri arĩ o kũrĩa Naivasha na ndarĩ na ũru. Aratwĩra tũgeithĩke rũcinĩ. No ageithĩka cia kĩgoci wa Mũno. Waimeri. Mũno mũno mũno, no mwĩra kũgeithire General Kabira. Mũgeithie mũno wa muona. Martha Ndegwa, mũthigari wa AP kũrĩa Naikuru, aranjĩra geithie aciari akwa Ndegwa wa Kĩragũ na Njoki wa Ndegwa mekĩna ngobu Mũtarakwa mũnini. Aciari Ndegwa wa Kĩragũ na Njoki wa Ndegwa, aciari a Martha Ndegwa wa AP mwĩ Mũtarakwa mũnini, Kĩnangobu, Nyandarua County, nĩ mwageithio rũcinĩ. Aciari nĩ mwageithĩka rũcinĩ. Yes. Good morning, na tũkamũcokeria ngatho nĩ gũtũciara ona gũtũrera. Wĩra ũcio marutire ndũkorĩra thĩ. Message ingĩ ta igĩrĩ tũrĩkie. Nyokabi wa Nyamakĩma ũrĩa wa Eastern nĩ atũgeithia. Ndamuona. Rũcinĩ nĩ wamuona. Na Nyokabi, wĩ mũndũ mwega, nĩ ngwenda ũrĩa ũkatwaria cia biacara. Na ũgeithie andũ othe a Nyamakĩma, na ũririkane mũthenya wa mahoya ũgagĩtwĩta, ĩ tũgakwa mahoya macio. Tũtigathiĩ, Njoroge, mahoya ma andũ a biacara? Nĩguo, no nginya tũthiĩ. Ah, mũrĩega rũcinĩ. Reke heane pole ciakwa kũrĩ famĩlĩ, arata na manager wa Kamwangi Farigito nĩ gũtigwo nĩ mũtumia wake. Manager wa Kamwangi Farigito, pole sana nĩ gũtigwo nĩ your dear wife. Message ĩyo yuma kũrĩ Keva Evans Moini. No thoma ingĩ igĩrĩ. Thaa nĩ ithirire we, mathaa mathirire. Ehe, ehe, nĩ ngũthoma ingĩ igĩrĩ. Fresh wa Mbui wa Mbirarũ arakwĩra mathaa maku nĩ Nĩ ngũthoma ingĩ igĩrĩ, ona Wambui gũkũ nĩ ngũthoma igĩrĩ, Njoroge, tondũ nona we nĩ wageithania rũraya na niĩ ndigeithanĩtie. Tũracokereria na magathĩti. Shiro wa Miharati nĩ atũgeithia. Shiro wa Miharati na ndarĩ na ũru. Arauga na wamisi sana. Sante Shiro wa Miharati na mũthuri ũgwĩtwo Esau Kioni wa harĩa Ah, my Othaya. friend, ũcio nĩ my friend. Ĩĩ, na ũmũthĩ ndarĩ arandũmĩra mbica ya Mount Kenya. Nĩ andũmagĩra mbica ya ũrĩa Mount Kenya ĩhana rũcinĩ. Ĩĩ, your friend Esau Kioni. Ngũthiĩ kũgĩra tũmĩkorobia, nĩ njũĩ rĩu nĩ tũkũrũ. Tũmĩkorobia twa hash. Nĩ wega ũgĩthiĩ kuo rĩ, ĩ ndũkagĩra ya kĩrĩa-inĩ. Ũkagĩra ya kĩrĩa-inĩ. Yes. Ĩĩ, wakinya kĩrĩa-inĩ ũkahũrĩra thimũ, ngwĩre nĩ handũ ngagũtũma. Na rĩu hau kĩrĩa-inĩ mũndũ no akĩaga kũgeithia nyina wa Ciro. Nyina wa Kana Ciro. nyina wa Tumi. Ĩĩ, ũcio Acio no nginya tũkũmũgeithia. tũngĩmũgeithia, ndũngĩhĩtũka hau na ndũhĩtũke kwa nyina wa Tumi. Nĩguo. Na by the way, he namba ndĩretha na nĩ njũĩ tumie nayo. He mũthuri twarehaga gũkũ tene na ndĩraigua ngĩmũbatara mũno mahinda-inĩ maya, wĩtagwo Mũnyua. Waumaga o kũrĩa Naikuru. Oh, ĩĩ. Mũnyua. Waiyaki. Ĩĩ, nĩ wa Waiyaki. Ngĩciria. Ĩĩ, wokaga we akana rais maũndũ. Umĩte kũrĩa Naikuru. Angĩkorwo mũndũ namba yake na Tumi athire nayo, no amĩndũmĩre, tondũ nĩ ndĩraigua ngĩenda kwaria nake nĩ ũndũ wa gũtara rũrĩrĩ. Mũnyua nĩ ndaigua akĩaria maũndũ, ndahithagĩrĩra ũndũ, akwĩraga ũrĩa kũrĩ, eh. Nĩ ndaigua ngĩmũbatara oke nĩgetha tũcire maũndũ ma rũrĩrĩ rũrũ rwitũ. You're right. Reke tũthiĩ Koguo, ngathĩti-inĩ. Tumi namba ya Mũnyua. Ĩĩ, Tumi ngao nĩ ũratũigua. Na kĩrĩa na ibuku rĩa contact ũgĩtũcokeria. He Daily Nation ĩroiga atĩ Aya, rĩu rĩ, reke tũingĩre ngathĩti-inĩ ya Nation. Na ngathĩti ya Nation, mwĩroreri, page 10 cia mbere, 10 cia mbere, gũtirĩ ũndũ ũngĩ warĩtio nĩ ũhoro wa gĩkuũ kĩa His Highness the Aga Khan. Na Kamau, he ũndũ ũkũnjĩrĩte hĩndĩ ĩrĩa ũragweta kiugo Aga Khan rĩ, mũndũ agwetaga atĩa? Nĩ nderwo, reke ngũthomere. Mũndũ aigaga atĩrĩrĩ, aigaga salallahu alaihi wasallam. Nĩ hĩndĩ ĩrĩa wagweta Prophet Muhammad. O wagweta Prophet Muhammad. Na ũguo nĩ kuga ahurũke thayũ. Nĩ kuga peace and blessing of Allah be upon him. Ũkaiga salallahu alaihi wasallam. Wasallam. Rĩu rĩ, Aga Khan ũyũ rĩ, nĩ wa rũciaro rwa Prophet Muhammad. Wanjĩra Direct tũngĩcoka ũguo na descendant. ngomi ciao, ngomi ciao, ngomi ciao. One harĩa mũico ũgakora Prophet Muhammad. Muhammad, na nĩwe ũkĩmũgweta ũkaiga salallahu alaihi wasallam. One. Nderwo nĩ mũndũ gwĩtwo Isaiah Matthews. Isa Matthews. Ahurũke na mame thayũ. Rĩu rĩ, Aga Khan nĩ arakuire, aciarirwo 1936, ũguo athiĩ na mĩaka 88. Nĩwe mwambĩrĩria mũno wa rĩrĩ wa kambuni ĩno ya Nation, akorwo ndirahĩtia. Na maũndũ maingĩ agĩkĩte, Njoroge. Gũkũ nĩ kũrĩ thibitarĩ ciĩtagwo Aga Khan, nĩ kũrĩ thukuru cia Aga Khan. Temwe ĩrĩa ndathomeire. Yone nĩ kũrĩ maũndũ maingĩ mũno Aga Khan ĩkĩte kũhĩtũkĩra mũbango wao ũretwo The Aga Khan Development Network, na etĩkia a ndini ya gĩithĩramu a Shia Ismaili Muslim. Gũkorwo na Sunni. Gũkorwo na Sunni na Shia. Oh. Ah, Nä atongoria matiganĩte nĩ mathiĩte na mbere na kũruta ndũmĩrĩri ciao cia macakaya matongoretio nĩ President William Ruto, ũrĩa ũroiga atĩ meciria mao na mahoya mothe ma bũrũri marĩ kwĩ family ĩno ya Aga Khan na the wider Nĩguo. Ismaili community. Ĩĩ. President Samia Suluhu wa bũrũri wa Tanzania onake arauga handũ-inĩ hake na andũ a Tanzania na thirikari ya Tanzania nĩ mekwenda gũtũma ndũmĩrĩri yao ya macakaya kũrĩ family ya His Highness the Aga Khan na mũhĩrĩga ũcio wa Ismaili Muslim. Na nĩ aratarwo ta nĩ aratarĩrio kana nĩ ara nĩ andũ nĩ maramũtarĩria ta mũtongoria ũrahotaga kũnyitithania ndũrĩrĩ na ma, na kĩndũ gĩtagwo rĩrĩ, culture nĩ kĩ? Ũndũire. Ũndũire ũtigaine wa andũ matiganĩte na Ũndũire na mawĩtĩkio. Ĩĩ. Ĩĩ. Mũndũ ũrĩa araiga ũguo nĩ mũndũ ũgwĩtwo, ũnjirie tũmwĩte mwandĩki mũnene wa kĩama kĩa ũrũmwe wa mabũrũri Antonio Guterres. Aroiga nĩ tũrĩririkanaga Aga Khan tondũ wa gũtũnyitithania, ararĩ ta ndaraca ya maũndũire matiganĩte o ũndũ ũmwe na wĩtĩkio. Haya. Na ararĩ mũndũ wa thayũ mũno Aga Khan. Aya, ũcio ũngĩ waheana ndũmĩrĩri yake nĩ Prime Minister wa bũrũri wa Canada wĩtagwo Justin Trudeau. Ndimenya rĩtwa rĩrĩa rĩtamũkagwo Trudeau. wega, na aingĩrĩte ena high, ena ratings nene nginya ndaigua rĩu nĩarenda gũtiga wĩra. Ĩĩ, rĩmwe wĩra ũyũ, arĩ mwanake wendetwo akĩingĩra tondũ ti mũndũ mũkũrũ ĩ. Kũrĩa Canada. Ĩĩ, rĩu ndirona maũndũ magĩthiĩ ũrĩa endaga. He arĩ mwanake Nga akĩingĩra. nĩegũtiga wĩra. Ĩĩ, yes, he. No nĩwe ũkĩheanĩte ndũmĩrĩri ĩyo akaiga atĩrĩ, ararĩ mũndũ atĩ mũndũ Aga Khan nĩekũririkanwo na ũhoro wa ararĩ mwendi andũ, mũndũ wa wĩtĩkio, generosity, nĩ mũndũ mũtana. Mũtana nĩguo. Na marĩa atiga tũgũtũra tũmaririkanaga, na nĩ ahutia mĩtũrĩre kana maica ma andũ aingĩ mũno thĩinĩ wa thĩ. By the way, aroĩkaine thĩ yothe. Nake Prime Minister wa bũrũri wa India Narendra Modi onake no aratũma ndũmĩrĩri. Rĩu ũngĩthiĩ page 2, page 3, 3 na mũno 4, tũthiĩ 5. Page 4. Page 4 na page 5 nĩ mbica cia Aga Khan. Ngwenda tuone cia page 4, ici cia hĩndĩ ĩrĩa kamera citarĩ rangi. Me mbica mahũrĩtwo harĩa igũrũ biũ na Jomo. Mzee Jomo Kenyatta. Rĩu haha Aga Khan ndarĩ mũkũrũ mũno i. Arĩ kijana 1966. He Nĩ ngĩ nĩ mĩaka 60 mĩthiru. Mĩaka 60 he ngĩ mahũrwo na Idi Amin. Haya. Ndũrore hau ya Idi Amin dada, ũũ nĩguo Idi Amin ahanaga. Ndũrona Idi Amin mbica ĩyo ĩkĩenda weyo mena Kenyatta ĩno? Ndũrona Idi Amin ũrĩa ahanaga? Ekũira ta maucũ. Kana mũcembe. Kana mũcembe. Ahana- by the- by- Idi Amin akĩhana mũcembe. Idi Amin ahana Joel Mũcembe. Wagweta rĩtwa Joel nĩkĩ? O, tũkĩiga mũcembe. Rĩu, ũmenye nĩwe gũgũthita atĩ Njoroge weta ida atĩ Joel Mũcembe hana Idi Amin mũkuonana nake. Nĩ mũcembe. Nĩwona mahũrĩtwo na Idi Amin hau? Ĩĩ. Aya, ũũ nĩguo Idi Amin, na nĩkĩ haha hana ta atarĩ dictator, nona ũrĩa gwĩthekithia. Hingo cia ndatuĩkĩte president. Arĩ Nĩ president. President wa Uganda 1972. Atĩrĩrĩ, nĩweheririe ũngĩ mena Obote, tondũ ningĩ ndĩrona bado mahũrĩtwo na Obote 1966. Ngwĩciria Idi Amin eheririe Obote. Nake Obote akĩeherio, nake Amin akĩeherio no Amin eheririo no nĩ Museveni. Anyway, ndimenyaga history ĩyo ya bũrũri ũcio. Ah, ĩyo ĩngĩ hau kĩanda nĩwona rĩu mena Daniel Toroitich arap Moi Haiya. na Charles Mogane Jojo kana Charles Jojo Mogane. Ah, ĩyo ĩ hau. Haiya. Wamuona Ona Moi, Aga ona Khan. Moi haha ndarĩ mũkũrũ. Tigahetererwo nĩ mwaka ũrĩkũ. Na nĩ mbica ici nĩ njega mũno. Mũno, nĩ mbica thaka mũno. Jojo akĩrathutie na mĩkururo. Na njiguaga thĩinĩ arĩ na initials ciake CNN. CNN. Charles Jonjo. CN. Haya, ũngĩthiĩ page 3 ona ho harĩ ona mbica ya cia Aga Khan, na muona rĩu mena President Uhuru Kenyatta hau me Na State House Kibaki. Nairobi. Aha. Mena Mkapa. One. Mena ngwĩciria na mena president ũrĩa wĩrĩga gũkua wa America. Atĩrĩrĩ, Jimmy Carter. Aga Khan ena mbica na President Jomo Kenyatta, mbica na President Daniel Moi, mbica na Moi wa Kibaki ha. Ĩ haha mena Raila. Aya, mbica na Uhuru wa Kenyatta, hati matirĩ na mbica na Ruto. Anga ndikane arokĩte No nginya twethe. Kana ndarokĩte gũkũ, no korwo nderĩgĩte gũkũ. Hatirĩ mbica mahũrĩtwo na President Ruto. Nĩguo ndarigwo. Aya, ũngĩthiĩ page 3 mena mbica na Queen Elizabeth the Second. Nĩ wega tuone ici nĩ nyũmba cia ũthamaki, Njoroge. Naigua mena mathanĩte mĩaka 1300. Nĩguo etwo His Highness. Na rĩu mũriũ ũrĩa mũkũrũ wĩtagwo Rahim, nĩwe rĩu ũgũtuĩka Mũtongoria nũ ũkuoya ithenya rĩake? Mũtongoria wa 50 wa gĩkundi kĩu gĩtagwo, atuĩke hereditary imam wa the Shia Ismaili Muslim. Na ndũmĩrĩri ĩyo ĩrarutirwo nĩ Diwan wa Ismaili Imamat. Ĩ, atĩrĩrĩ, na tikũria na ũru. Na ararĩ wa ciana igĩrĩ cia tũhĩĩ na mũtumia wake Princess Salwa. Atĩrĩrĩ, mũndũ ũgwĩtwo Aga Khan rĩ, ũngiuga aciarĩirwo kũ? Tondũ aciarĩirwo Geneva, Switzerland rĩ, bũrũri wao nĩ ũrĩkũ? Nĩ Iran. Nĩ Iran. Ndiũĩ nĩ kũ anyway. Ĩ, tiguo ndoria, tondũ gũciarĩrwo nĩkuo njũĩ aciarĩirwo kĩrĩa. Ngathĩti ndĩroiga. Na arakuĩrĩire Portugal. Gũciarwo aciarĩirwo Switzerland na gũkua arakuĩrĩire Portugal. Oh, na nĩ mwana wa rĩrĩ, aciarirwo mamu wao ũmwe nĩ mũthũngũ, mamu wao nĩ mũthũngũ. Aciarirwo to Prince Ali Khan and British born Joan Yarde Buller. Na nĩ ikaraga gũkũ e mwana. Ĩ, tiguo ndĩrarigwo, tondũ E mũnini ndĩrona arĩ gũkũ. ndĩrona ena legacy nene mũno gũkũ Kenya. Nona mbara ya kerĩ ya thĩ arĩ gũkũ Kenya. Koguo anjirie kĩrĩa gũtũteithia tene. Na nĩ athomeire nginya Harvard. Gukawe rĩ, gukawe arĩ Sir Sultan Waigua? Muhammad Shah Aga Khan the Third. Sultan. Nĩguo Sultan. Nĩ ũthamaki. Ndenda njĩte rĩtwa rĩu Sultan. Sultan. Na rĩtwa rĩa Aga Khan aretagwo Karim. Rĩtwa rĩake rĩarĩ Karim. Karim Aga Khan. Reke tuone kana mena mbica na mũthamaki ũrĩa wĩkuo Kenya. Ihinda-inĩ rĩrĩ. Atĩrĩrĩ. Kana ĩ ngathĩti ĩno ĩngĩ. Aya matigwĩkĩra mbica, ndarĩ oka gũkũ. Ndĩgwĩciria nĩ arokire president, ndĩgwĩciria ndanoka president e gĩtĩ-inĩ. No ĩhĩ. O ĩno nĩ ya tene. Ĩno nĩ ya tene, page 10. Nĩ ya tene ha mahũrĩtwo na rĩu ũndũ ũngĩnjĩra nĩ mũrata wakwa ndingĩkararia. Ĩho ĩkĩra page 8 ya The Standard. Oh, page 8 ya The Standard. Ĩkĩra page 8 ya The Standard. Nĩ kĩarigwo. Tareke tũthiĩ tũcitukanie hanini. Page 8 ya The Standard. Tuone mbica ya Aga Khan mena President William. Oh, hĩndĩ ĩyo deputy. Oh, ĩ ndanoke president. Deputy president, No wega tuone onayo. Twakĩona cia acio angĩ. Ona nĩ tũkuona ya ũrĩa mena nginya mena Mandela. Mena Nelson Mandela rĩu erĩ me matu-inĩ. Mena Mandela. Haya. Nĩ mwamĩona page Tuone 8. Page 8 ya The Standard. Reke tuone mbica ya hĩndĩ ĩrĩa okĩte. Page 8. Okĩte 2015 Jamhuri Day. Page 8 ya The Standard. 2015, mĩaka 10 mĩthiru. Haya, ĩyo nĩ ya, ĩno nĩ ya tene, ĩno nĩ tũkugĩte ũhoro wayo. Ĩyo nĩyo tũkuonete. Tũraria ngathĩti ya The Standard page 8. Page 8 The Standard. Page any. Page 8 The Standard. Tuone mena president. Mwaka wa 2015, deputy president okĩte tũgĩkũngũĩra Jamhuri Day kũrĩa Nyayo National Stadium. Stadium. Na Nĩyo rĩu nona ĩyo ya mena President William Ruto hĩndĩ ĩyo e deputy hau rũgongo nĩ mena ũrĩa warĩ president wa bũrũri wa bũrũri wa South Africa, Nelson Mandela. Koguo ici nĩ mbica ciao, nona akoretwo na atongoria othe, akoretwo na atongoria aingĩ mũno i. Mũno, Haha nĩ mena mũno. Mandela na haha nĩ mena Ruto. Ngwĩciria gũtirĩ mũtongoria, ngwĩciria nĩ acemanirie na atongoria aingĩ mũno Africa. Ngwĩciria nĩ hakuhĩ othe. Tũgĩcoka rĩu ngathĩti-inĩ ya Nation, tũthiĩ maũndũ marĩa me Nation. Nĩ page 12 cia ngathĩti ĩno ya Nation ciothe gũtirĩ ũndũ ũngĩ ciatwĩra. Nĩ ũhoro wa gĩkuũ kĩa kĩa His Aga Highness Khan. Aga Khan. Tũthiĩ page 14. Arohurũka thayũ. Page 14, ũhoro wa President William Ruto. Na wamuona haha kũrĩa Wajir, nĩ tũkuonio mbica ĩyo agĩtheca mbũri cindano. Haya. Wamuona haha ekĩrĩte ta ndagĩtarĩ. Na rĩu tũrakĩrwo ũhoro wake wa ũgima wa mwĩrĩ, mũtaratara wa ũgima wa mwĩrĩ wa SHIF. Ũmũthĩ minister wa ũgima wa mwĩrĩ Debra Mulongo. To Mulongo Barasa ngũrigĩtwo rĩtwa rĩrĩa karĩoranwo. Ai, haha nao mũtimwĩte ũndũ ũmwe, mũmwĩte Nĩtũmũmenye ũndũ Barasa ũmwe. kana Mulongo. Ĩni. Ya, Rĩu ngiuga Debra Mulongo andũ matingĩmenya nũ. Nĩ ona ingĩenda tũmwĩtage Barasa handũ ha Mulongo. Mulongo no rĩgarũrwo gĩthweri manjie kuga ũndũ ũngĩ. Oh, ĩ, Mulongo no ĩkorwo, Mulongo. we nĩ Mulongo. Waziri Mulongo. No imagine. Na huko nchini Kenya waziri wa afya Mulongo. Rĩu ĩgũkorwo nĩ maheni. Koguo reketwo barasa. Rĩu ũmũthĩ nĩ aracemania na ma-senators kũrio ciũria cia ũgima wa mwĩrĩ cia mũtaratara ũyũ wa SHIF. Tondũ kũratuĩka atĩrĩrĩ, thirikari nĩ kamĩtĩ ĩno ya ũgima wa mwĩrĩ ĩraiga atĩrĩrĩ, ona waremwo nĩ gũtarĩria ũrĩa mũbango ũrathiĩ na mbere rĩ, ona mbia cia kũũrutithia tũtigũkũhe. Na ũndũ ũmwe marenda gwĩka nĩ marenda gũthũrima mũtaratara ũcio wothe wa SHIF Nĩguo maraiga wagĩrie atĩa? bilioni 104. The committee is threatening to withhold funding for the health ministry if questions on kits for community workers are not answered. Nginya andũ arĩa mathiaga nona arĩa metagwo CHP, community health promoters rĩ, nĩ marĩ kit iria maheagwo cia gũthiĩ kũruta wĩra nacio. Gwatuĩkĩte maheo thimũ, ona kũngĩhoteka tiga nĩ thĩna maheo nduthi. Maheo thimũ na rĩrĩ na tũnyamũ twa gũthiĩ gũtesti andũ mĩciĩ. Na nĩ thutha wa ambunge gũcemania kũrĩa Naivasha na kuona mũtaratara wa ũgima wa mwĩrĩ nĩ ũrabacia hanini, nĩkĩo rĩu nao seneta maingĩrĩra makĩenda minister atherie ũhoro makĩria. Ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ, mahĩtia marĩa marĩ ho rĩ nĩ marathiĩ makĩonekana makĩonekaga na nĩ marathiĩ makĩrũngagwo, kana tiguo? We kĩrĩa etagwo atĩa speaker? Speaker Wetangula. Arauga atĩrĩrĩ, nĩ mekũheana, arera kamĩtĩ ĩno ya health, mwacoka nĩ mũgũtũhe riboti njega kũrĩa bunge, twacoka to bunge nĩ ĩracoka next week, tiguo? Nĩguo, ĩĩ. Nĩgetha tũmenye nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere na tũmenye ũrĩa tũkũnina mathĩna maya me ũgima-inĩ wa mwĩrĩ. Tũthiĩ page 24. Ũcio nĩ ũhoro mwega kuona atĩ rĩu mahĩtia nĩ maronekana nĩ mekũrũngwo na nĩ maracotwo. Nĩ thĩna, no uge thĩna, but what is being done about the problem? Yes, ũguo nĩguo kwagĩrĩire. Page Page 24. 24. Njoroge, kwanyu mũthiaga kĩoro kĩa irima kana gĩkĩ gĩa gũikarĩra? Gĩcagi nĩ kĩa irima. Oh, nĩ kĩa ndu. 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 Rĩu rĩ, mahe mũirĩtu we nĩ cia kĩeha ici. Aya, okay. Mũirĩtu ũretwo Celine Nyangweco arakoretwo akinyia mĩaka 21. Na mũirĩtu ũyũ nĩ ahũthĩra mbeca cia aciari mũno tondũ arathomagĩra kũrĩa Kisii National Polytechnic. Ainũka mũciĩ rĩ, agĩthiĩ kĩoro kĩu kĩa irima gĩkĩboboka. Au. Arakua. Arathikanio na kũu. Kĩoro kĩrabobokire. Nĩ ũhoro wĩna kĩeha ũcio. Nĩ ũhoro wĩna kĩeha, kĩraboboke bata. Arakuĩra kũu. Nĩ akuma kũrĩa Kenyenya, Bomashoge Borabu. Nĩ aragĩtigire gĩkuũ kĩu nĩ kĩragĩtigire aciari na thĩna, nĩwe ũrarĩ mwĩhoko wao. Na aciari marauga makombete magakomba magakomba makĩmũthomithia. Na rĩu nĩ aragĩthire ũguo. Nĩ kĩoro kĩa irima kũrĩa gĩcagi. Kĩrabobokire kĩoro thĩinĩ. Kĩoro kĩa irima nĩ kĩendaga gũkorwo gĩakĩtwo wega. Ĩni. Ona ngorwo nĩ mbaũ rĩ, mbaũ itigakinya haha irima-inĩ rĩkinyĩte. Cigakĩra nĩgetha gĩtingĩgwa. Na mĩgogo mĩtungu, kwanja kĩendaga mĩtarakwa. No rĩu kũringana na harĩa tũkinyĩte rĩ, mũndũ angĩhota kũgũra mũhuko ũmwe wa thimiti na ga waya mesh kega na kamũthanga karĩa gabumbĩ na bundi thikũ igĩrĩ ona rĩmwe gakorogwo gakabambatie na mabati no gakorwo ge gakoroge. Tondũ nĩ ũgwati. Ĩ nĩũĩ andũ ona thimũ nĩ ĩgwaga kĩoro na ĩkaharũrũka na kũu. Kwanja andũ arĩa mendete gũthiĩ na thimũ. Andũ arĩa gũthari kĩoro ũkĩgĩra thimũ. Kwĩ mangiuga gĩthario. No ĩkorirwo ĩ macho tatu. Macho tatu ĩ. No kamũrika mũcire kagathiĩ. Kamũrika nĩ ũkwĩka atĩ tondũ rĩu rĩ, no igua gekũgũtha na kũu ndu-inĩ. Kaikũrũke na kũu kĩanda. No ma tondũ gũtirĩ gĩtathekagwo no reke ngwĩre kaĩ nĩ kĩeha ĩ. Nĩ kĩeha kĩnene mũno. No imagine mũndũ Na nĩ ũtukũ ĩ. Ndahũra mbica ya kĩoro kĩa irima ũthiĩte. Na ararĩ final year arathomaga thukuru wa Kisii National Polytechnic. Rĩu atiga family yake nĩwe ũrarĩ mwĩhoko wa family yao. No rĩmwe nĩ ũragia kaĩ thĩ ĩthiaga atĩa? Is the world unfair? Is the world fair? Rĩmwe niĩ ndikũria kĩũria tondũ maũndũ maya nĩ ma Ngai. Mũhoro wa muoyo na gũkua nga nĩ wa Ngai. Ta imagine andũ aya nĩ athĩni biũ, makoretwo kwĩna ũkĩa mũingĩ biũ, makerutĩra makehinyĩrĩria magathomithia mwana wao. O rĩrĩa arorete kũrĩkia mwaka wa mũico nĩgetha akĩmarute ũkombo-inĩ wa ũkĩa rĩ. Ainũka mũciĩ kuona aciari aumĩte cukuru, athiĩ bata kĩaboboke kũu. No Njoroge, reke tũrore tu hanini o tũkĩmeraga pole, tũmere pole sana. No kĩoro gĩkinya nĩ gũboboka rĩ. Atĩ no ingĩrũgwo nĩ gĩaboboka rĩ. Na arathiĩte gũikara kwa boyfriend yake. Ndararĩ kwao. Ndararĩ kwa nyina. Ta igue, igue. The incident occurred at Kisii Town's Mwembe Estate where Celine was residing with her boyfriend. The lovers had just their supper together. But as they were preparing to retire to bed, Celine felt the urge to visit the Tondũ ona nĩ latrine. ekũrara. Nĩ kũrara arara. Ka kwa boyfriend kũraragwo? Mũndũ araraga kwa husband. Ĩtiguo ndarigwo athiĩ kuona mwanake marĩa Mahũna. Mahũna rĩ, aigua gũthiĩ bata. Tiga ũguo. Nĩgetha athiĩ bata acoke arare kwa Ndũigue mwanake. ona rĩu igue. Reke tũigue rũgano. Ta tũhe ici. Reports indicate that Kĩga- she requested her boyfriend to accompany her since it was already dark and she feared for her safety. Nĩguo nĩ Koguo nĩ gũthiaga kĩoro kĩrĩa ũguo. ĩĩ, no- ona tũrĩa nini rĩ, kiugo kĩa ndwara bata rĩ. Nĩ watwara ũkarũgama hau mũndũ e bata. Ndwara bata kwanja. Tiga ũguo, rĩu we mũnene nĩwe weragwo atĩrĩ, angorwo nĩwe mũkũrũ, twara mwarĩ wa nyũkwa kana mũrũ wa nyũkwa kĩoro. Bata, na mwathia na gĩcinga Ĩĩ, ũkarũgama mũthire hau. gĩcinga na kana kũrĩa kwarĩ privileged rĩ, toci, kũrĩa kwarĩ na toci. Na imagine ũrũgamĩte hau, mũndũ athi bata ũmwetereire. But as a boyfriend, name withheld for private reasons, was waiting for her outside the latrine, he heard her screaming for help. As it turned out, the floor of the pit latrine had given way. Guy, mwanake arakĩgeria gũgĩteithia ĩ, nĩ ekũhota egwĩka atĩa mwanake mũirĩtu nĩ wocio nĩ aharwo. Nĩ ageririe kũhonokia mũirĩtu wake, akĩgeria, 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 no rĩu rĩ, mathenya manene, makũmbũrũ manene tũtingĩgweta nĩ makĩ. Mena kũu nĩ mo nĩ atĩa ĩ? And the thick human waste. Kai, kaĩ ũcio mwanake nĩ aronire ũndũ ĩ, na nĩ ũtukũ no ũyũ arakayũrũrũke na kũu irima-inĩ. Ona neighbors matingĩatire kũmateithia. No nĩguo nguga atĩrĩ, Njoroge, gĩkĩro gĩkinya atĩ nĩ gĩgũboboka rĩ, no nginya ĩyo mĩtĩ kana mbaũ icio irarĩ mbuthu biũ. Kana ũkorwo nĩ kũraurĩte nĩ na kũu tĩri wa kũu ta wa gũkũ, kĩoro kĩu kĩagĩrĩire kũringana na ũguo rĩu kũhana. Rĩu kũu nĩ kũrĩa kĩoro gĩkagwo atĩrĩrĩ, ũkenja kĩoro, ũgacoka ũgathiĩ fiti 5, ũkoya na ihiga, ũkoha na ihiga gwambata na igũrũ nĩ ũndũ wa kũgirĩrĩria kũbobokana. Ĩĩ, nĩguo mekaga kũrĩa Njabi-inĩ kwa mũhe wa maina. Arabu ũkoraga nĩ kũndũ gũikũrũkĩrĩru, koguo mbura yaura rĩ, ũkaga ĩkĩeheragia, ĩkĩeheragia. Rĩu ona ndũramenya na nĩ ũtukũ, ndũnona, nĩ korwo nĩ mũthenya nĩ angĩronete. Ona kabangĩra agĩthiĩte hau mwena-inĩ bahuti-inĩ. Mwanake ũkĩmũrũgamĩrĩra hau. Tũthiĩ back page. Kĩu nĩ kaũndũ kangĩtũma tũre na trauma, eh? Ĩyo nĩ Ĩĩ, trauma nĩ ona nene mũno wathiĩ kwĩ kĩoro kĩa mwanake. irima ũkamba gwĩka kũrora. Ona Ũkamba rĩrĩ, ũkarora kana no gĩboboke. aciari a mũtumia megũkwĩra atĩa? Kai. Mũtingĩakĩra mwana witũ kĩoro? Ano- Kana akorwo mũirĩtu ndaraigĩte kũrĩa arĩ. Na no ndararĩ Tondũ arĩ kwa boyfriend. Na ndararĩ na no igua ti mũhiku, na agathiĩ kũrara kwa mwanake. Nĩ kũrĩa marĩa mahũna. Na marĩa mahũna, igua bata e kwa mwanake ekwendaga kũrara, nona hena ona tuka ndũngĩkĩ rĩu nĩ athire, ndangĩũria ciũria. Tũthiĩ back page. Haiti rĩ, nĩ twatwarire andũ aitũ kuo kũrĩa Haiti magateithie haro. America rĩ, president ũrĩa ũrokire ũretwo Donald Trump, mũrata waku rĩ, nĩ areheririe ũteithio wa ciringi 1.7 bilioni iria America ĩrateithagĩrĩria nacio borithi ya Kenya kũrũa na mĩkora kũrĩa bũrũri wa Haiti. No mũtikamakio nĩ ũguo, Njoroge, tondũ America toyo ĩratũheaga ũteithio, by the way. Ta ithuĩ tũrathĩnĩka nĩ ũndũ ũguo. Na to mateithagia thĩ, nĩ mũkwenda mũmere to America ĩteithagia thĩ ĩno ya Ngai. Nĩ kũrĩ bũrũri wĩtagwo Canada, nĩ kũrĩ bũrũri wĩtagwo France, nĩ kũrĩ Turkey, nĩ kũrĩ Spain, Italy na Algeria, na nĩ maheanaga ũteithio, na acio matieheretie. Koguo rĩ, mũndũ ũrĩa ũtaraga president witũ ũhoro wĩgiĩ security, Dr Monica Juma, arauga atĩrĩrĩ, ĩĩ, America nĩ ĩreheririe, no ti kuga atĩrĩrĩ ũndũ ũcio nĩ ũkũgiria tũthiĩ na mbere na gũteithia Haiti, tondũ hena ciringi 10 bilioni ciarutĩtwo na ikaigwo kwa UN, koguo no cio igũthiĩ na mbere kũhũthĩka na borithi aitũ arĩa mekũrĩa Haiti. Ndĩronire andũ magĩkenerera ũndũ ũcio atĩ nĩ mbeca nĩ cieherio, anga kĩ anga kĩ. Haya, na to Kenya ĩna borithi Haiti. Rĩu rĩ, kũratuĩka atĩrĩrĩ, mabũrũri marĩa mangĩ no marathiĩ na mbere na kũheana ũteithio, ndũ to America tu To ireheanaga ũteithio. Amerika ona matieherie biũ, to Amerika ĩteithagia thĩ ĩno ya Ngai. America ona Ngai nayo ĩna kamwĩtĩo Ya nayo. ĩna kĩrĩa mũkwĩyona mũno, nona nĩ ta gĩtonga gĩa itũra gĩtũthuragĩrie. Ira ũrarĩ mũthenya wa gũthuria. Ĩ, by the way, na kũratuĩkire gũthuria ti kũũru. Nĩ ti kũũru, na kũratuĩkire mĩthurĩria nĩ mĩingĩ, kwĩ mũritũ na mũceke. Haya, rĩu rĩ, Nĩ nĩguo na nĩwe gũthuria, it's healthy, eh? Ĩtiguo ngeco atwĩraga. Ĩĩ, nĩguo ngeco igaga. Wagĩrĩirwo mũthenya ũgathuria maita 40. 40. 40. Rĩu nĩ ũgũtara. Haya, okay. Aya, he bũrũri wĩtagwo Guatemala nĩ matũmanĩte, Jamaica, ĩmũgeithanagia atĩa kũrĩa Jamaica? Walan. Walan. Wagwan. Wagwan. He El Salvador, Bahamas na Belize. Belize ndiũĩ nĩkũ. Belize nĩ bũrũri ũkoragwo rĩrĩ, nĩ gabũrũri kanini gakoragwo harĩa kũrigania na Colombia, ngorwo ndĩrahĩtia. Belize. Nĩ Nĩ ndĩrona maheanĩte. Belize harĩa karĩ. Onao nĩ maheanĩte borithi Ndĩrona harĩa ciao. gabũrũri kau gakoragwo. Ya. Nĩ Ngathĩti ĩyo kanini. ndĩrĩ na ũndũ ũngĩ. Tũrĩkie na ngathĩti ĩyo nĩgetha tũcokererie na ngathĩti ya The Standard. No ndona andũ aingĩ makĩandĩka atĩrĩrĩ harĩa page-inĩ itũ ya kĩrĩa ya YouTube. Pole sana kũrĩ family ĩyo. Pole sana, Na rĩu harĩa hamakia nĩ mũndũ ũretwo Tabi Victoria araiga atĩrĩrĩ, maGen Z tunaolewa mapema tukisoma. O magĩthomaga rĩ, maranyitania kĩhiko na gĩthomo. Na gĩthomo. Ĩ, no mĩaka 21 nĩ mũgima. We nĩ mũgima. 21 nĩ ũkũhika. 21 kaya ona maitũ mahikaga na igana. 21. Ĩ, maitũ akĩnjĩraga akuirwo na ciande, aigĩrĩirwo kĩande na mĩaka 10 na kĩndũ. No neke njũrie, mũndũ wa mĩaka 21 rĩ, na ndũrĩ ũrona wĩra rĩ, ndũgũkorwo wĩ mũrigo ũtarĩ na wĩra? Mũrigo kũrĩ wa kũhikia. Mwagĩa mwana kana rĩu maũndũ manyu mũkũruta kũ mbia cia gwĩka maũndũ marĩa Ũyũ mũreka? Tondũ rĩrĩ, nĩ ũrakũhikia rĩ. mũrĩbatara nyũmba, nĩ mũrĩbatara gĩa kũrĩa, nĩ mũrĩbatara Reke cia tũrore. gũthoma, nĩ tuge mwĩ cukuru. Ambe ũtige tũrarora ũũ hĩndĩ ĩyo 21 ũũ mwanake kana mũirĩtu? Ndũkerĩ me thukuru, for example. Mwanake nake rĩ, nĩ akũmenya kĩndũ kĩ mũrĩo kĩ ngarama. Yes. Ĩ ndamũhikia. Kaingĩ nĩgetha mwanake ahikie mũirĩtu wa 21 agĩrĩirwo gũkorwo na igana ĩkorwo ĩrĩ me thukuru. Okay, kaingĩ tokorwo rĩngĩ mwanake na 22, 23 kana nĩ rika rĩmwe. No reke ngwĩre, ndũkamakio nĩguo, Njoroge. Ngai nĩwe ũprovidaga, nĩ Ngai ũprovi Ngai aheaga nginya nyoni irio. Mũtikage kũhikania kana gũciara atĩ tondũ wa kĩrĩa, nĩ Ngai ũheanaga, believe you me. Ndũgetigĩre kũhika mũirĩtu na ndũgetigĩre ona kũhikĩrio ikũmbĩ. Okorwo nĩ ũraigua wĩ mũkinyu, eh? Ndũka waigua nĩ ũkinyire nĩ wa kũhika, hika na gĩa ciana. Nĩ Ngai ũheanaga maũndũ macio mothe. Mwana ũkaga na irathimo ciake. Bata nĩ mũikarani na wendo na thayũ. Nĩ Ngai ũheanaga. Mũkũrĩa kĩ? Gĩa kũrĩa gĩtingĩaga. Mwana ekũrĩhĩrwo thukuru nakĩ? Kaĩ mwana egwĩka thutha wa mĩaka 3 kũgũthiĩ cukuru? Ĩtiguo mĩaka 3 ĩgĩthira, mwarĩkirie gũthoma na mũkĩanjia kaũndũ. Tondũ rĩu, Njoroge, twanjia tũngiuga tũma discourage rĩ, tũtigũgĩkorwo tũkĩnina humanity, rũrĩrĩ rũtigũkĩhuka. Nĩ mahikanie. Haya. Yeah, ake magũrane 21, 22, 23, mũgĩe ciana ũtanakinya mĩaka 35. Ũtanakinya 35 ũkorwo ũrĩkĩtie ũhoro ũcio. Naririkana kĩrĩa ndakũria, nditaraga andũ maũndũ megiĩ ũhoro wa kĩhiko, ũhoro wĩgiĩ siasa na ũhoro wĩgiĩ ndini. Ahe merage harĩ ũkũhota. Ndingĩhota gũtara mũndũ. Ndũngĩaga mũndũ gũkũigua. Reke mahikanie na maciare ũtanakinyia 40, ũkorwo ũrĩkĩtie, nĩgetha tũtigathire. Ĩko tarĩgua population itũ ũrĩa ĩthire thĩ na arĩa angĩ no kwambata. Eh? Harĩa ndetĩkania nayo nĩ Ngai ũprovidaga. Nĩ Ngai ũheanaga, eh. No wĩna mĩaka 21 rĩ, Nĩ tene. Nĩ tene. Doesn't matter how you look at it from, tondũ rĩrĩ, Ũrauga nĩ no tene. igue college, ndiaminie college ekuhota gũ concentrate. Ũrauga nĩ tene, na he mũndũ ndikũgweta nũ anjĩria agĩire na 18 years old na nĩ mũtongoria thaa ici kwanyu Kiambu. Rĩu nona he mũndũ wera atĩ ũreretwo Ryan Kabui anjĩra atĩrĩrĩ, tondũ mwaiga tũhikanie, nĩ ndĩ Meru Poli na nĩ ngũhikania ũmũthĩ nĩwe. Reke tũgũcokereria na ngathĩti ya Standard. Twacoka rĩera-inĩ wa gĩthĩnji. He mũndũ ũratũhenia na arandĩka ategwĩtigĩra, aretwo Peter Wanjiru, arandĩka haha YouTube akaiga atĩrĩrĩ, "Kamau na Njoroge, mumeruka hiyo story ya Uhuru Kenyatta, Matiang'i na Gachagua working together, which is in Daily Nation page 5." Aca. Daily Nation page 5 ĩraiga atĩa? Tũtirũgĩte rũgano rũu. Ũngĩrora Daily Nation page 5 ĩraria mbica cia Aga Khan na atongoria arĩa agĩcemanĩtie nao thĩinĩ wa thĩ. Ta rĩu hena mbica ya Aga Khan marĩ na ma president America, Aga Khan marĩ na President Kenyatta, Aga Khan na President President Kibaki, Aga Khan na King Charles, Aga Khan na Hillary Clinton. Hatirĩ na story ĩyo. Story ĩyo ĩ ngathĩti-inĩ ya The Standard. Na Yes, tũtikinyĩte tũtikinyĩte Standard. ona. Mũthuri ũgwĩtwo Peter Wanjiru. Ya, nĩ hĩndĩ twaingĩra ngathĩti ya The Standard na no tũkenjia na rũgano rũu aroiga Tũthiĩ page 5 nĩ ũndũ wa rwa Peter Fred Wanjiru. Matiang'i. Ĩĩ, na nĩ wega amu mwĩroreri ũcio nĩ wa goro mũno. Ĩĩ, na nĩ woni waku. Ĩĩ, rĩu Tũrenda rũgano gũkora rwĩ page 5 ya The Standard. Kũratuĩka atĩrĩrĩ, mũthenya wa ira nĩ kũrarĩ na press conference kana kwarĩria andũ andĩki a mohoro wa gĩa kĩama kĩa Jubilee matongoretio nĩ Secretary General wao gwĩtwo Jeremiah Kioni, na araragĩria andĩki a mohoro mũthenya wa ira thutha wa gũcemania na kana kũrehe hamwe andũ a kuma kũndũ gwĩtagwo Kisii na Meru County. Aracemanĩtie nao. Na nĩ thutha wa mũcemanio ũrĩa Kĩgatha Njuge arauga ũrathiĩtwo nĩ Kĩoni, ũgathio nĩ Matiang'i, ũgathio nĩ ũrĩa warĩ minister wa ICT Joe Mũcerũ, ũgathio nĩ ũrĩa warĩ PS Karanja wa Kĩbicho na senator wa Gĩthii Richard Onyonka na President Uhuru Kenyatta, mũciĩ kwa mũndũ warĩ mũnene mũno thirikari-inĩ ya Uhuru warũgamĩrĩire rũhonge rwa delivery, kũrĩa macemania maracirire mũno. Na kũratuĩka aya a Jubilee mekwenda Fred Matiang'i agakorwo nĩwe ũgakua bendera ya kĩama kĩao hĩndĩ ya ithurano cia mwaka wa 2027. Na kũratuĩka atĩ Uhuru wa Kenyatta, president wa kana, nĩ arerire andũ a mũng'ethanĩro manyitane matuĩke kĩndũ kĩmwe, no o mũndũ eyendie. Wona o mũndũ eyendia Njoroge rĩ, magacoka maikare thĩ, nĩ wega kũnyita ndeto ici, macagũre ũrĩa ũgakorwo e mbere ya arĩa angĩ kana ũrĩa ũkoneka ena hinya gũkĩra aya angĩ. Na tũraria ũhoro wa a 1 2 3 4 paragraph 4 column 1. Ndũgĩthome nĩ aya tũraria ũhoro wao. 1, 2, 3, 4. Some of the parties that have already publicly nominated candidates. Nĩ ti acio, ti ĩyo? Yes. Nĩ Kalonzo Musyoka wa Wiper, DAP na Eugene Wamalwa DAP, DAPK na People's Liberation Party PLP Martha Karua na Rigathi Gachagua na ũrĩa ũratanywo atĩ kahinda gatarĩ kũraihu ndĩgũkorwo akĩrugũria kĩama gĩake gĩa kĩũteti. Rĩu kĩama kĩa Jubilee kĩrarehe Matiang'i. Rĩu aya angĩ nao o mũndũ athiĩ eyendie, gwacoka kũrorwo nũ wĩna hinya gũkĩra ũrĩa ũngĩ, ũcio agĩsapotwo gũkang'ethanĩra na President William Samoei Arap Ruto. Ũrĩa Kĩoni nĩkĩo ngũkũragia ũhoro wa rĩrĩ kana nĩ kwarĩ na mũcemanio, tondũ nĩ aroririo kĩũria kĩu arorio, aracokia atĩrĩrĩ, "Whether or not there was a meeting." Ũguo nĩ kuga atĩa? Kana kũrarĩ na mũcemanio kana gũtirarĩ. The future of our party is to have Matiang'i as Jubilee Party leader while Uhuru will remain as a patron. Rũciũ rwa kĩama kĩao kĩa Jubilee nĩ kũgĩa na Fred Matiang'i arĩ ta mũtongoria wa kĩama nake Uhuru wa Kenyatta arĩ ta mũramati, kana tũkũmwĩta atĩa? Patron. Rĩu hau kĩanda rĩ, President William Ruto no arathiĩ na mbere na icera rĩake kũrĩa rũgongo rwa irathĩro rĩa Kenya. Thikũ Kũrĩa 4, thikũ 4. Thikũ 4. Ekũrĩa Wajia nĩ aranĩrĩire atĩ nĩ kweherio kĩ? Nĩ kweherio rĩrĩ ũhoro wa ciũria gũthũri. nyingĩ. Gũtinda ũgĩthũrima andũ kũmoragia ciũria. One. Na ũndũ wĩkĩtwo kahinda ka mĩaka 60, ũgakorwo ũrorio ciũria na tiguo kũragia atĩ kũrĩa kũngĩ. Araugire ona andũ a kũu nĩ a Kenya na nĩ mabatiĩ kũgĩa na ibandĩ ta ithuĩ, na mũndũ akĩoya kĩũria gũtirĩ ciũria mĩkwĩkũ. Na kũratuĩka aingĩ nĩ magĩte motungata ma thirikari kana maũndũ ma thirikari nĩ tondũ wa kwaga kĩbandĩ. Kamau, kĩbandĩ gĩ bata. Mũno mũno mũno. Kĩbandĩ nĩ gĩteithagia mũndũ gwĩka maũndũ. Gũtakĩrĩ kĩndũ ũngĩgũra ici cia gĩthirikari ũtarĩ na kĩbandĩ. No the vetting process yarĩ yake yarĩ ya rĩrĩ, tarĩu araiga atĩrĩrĩ, vetting process historically kana ũngĩrũmĩrĩra history ya bũrũri wa Kenya nĩ ĩkoretwo ĩkĩgirĩrĩria non citizen kũgĩa na Kenyan documents, which is true, eh? However, it has also been criticized, gũthũrima gũkũ as a tool for discrimination, nĩ gũthutũkanagia andũ, with many citizens in the border counties unable to acquire IDs despite being born and raised in Kenya. Aingĩ maciarĩirwo gũkũ, marereirwo gũkũ, nĩ a gũkũ, no matirĩ ibandĩ. Nona ikundi cia kũhũrana na ihoto cia mũingĩ na ateti nĩo makoretwo magĩtetia thirikari, makĩra thirikari andũ a gwitũ nĩ mahinyagĩrĩrio mũno, andũ aitũ nĩ mathitũkanagio mũno, andũ aitũ nĩ maimagwo ibandĩ, nĩ maheo. Rĩu president arakiuga nĩ amathikĩrĩria. Haya, tũcoke rĩu page 4 nĩyo yatitika ndeto kuma page 1 ici cia kũratuĩka atĩ president ndarĩ ũndũ araigua, ndarĩ ũndũ arona. Ndarona ũru na ndaraigua ũru. See, no, see evil, hear no evil. No tũrerwo haha nĩ Professor Kithure Kindiki atĩ angĩkorwo harĩ president wanarutĩra bũrũri ũyũ wĩra nĩ President William Ruto. Maũndũ marĩa ekĩte kwa mĩaka 2 nĩ marĩa mekirwo nĩ Moi wa Kibaki mĩaka 5. Ũcio nĩ Kindiki ũrauga ũguo? Nĩ Kindiki ũrauga ũguo. What Ruto has achieved in 2 years, Kibaki took 5 years to do. Rĩu niĩ tũtingiuga Kindiki nĩ araiga, araria ũrĩa kũrĩ kana ndaraiga ũrĩa kũrĩ, tondũ wananchi wa kawaida nĩ marerorera na thaa ici nĩ mekwandĩka makwĩre. No atĩ Njoroge- Kindiki aiga atĩa? Kindiki arauga atĩrĩrĩ, wĩra ũrĩa warutirwo nĩ Moi wa Kibaki kuma 2002 nginya 2012, nginya 2007, mĩaka 5, nginya 2007 nĩ rĩrĩa twathiĩ mbara, wĩra ũcio Kibaki arutire na mĩaka 5, President William Ruto arutĩte na mĩaka ĩno 2. Tondũ ta rĩu Njoroge ũngĩrora kaingĩ gĩthurano gĩathira rĩ, economy nĩ ĩrehaga thĩna. No economy hĩndĩ ya Ruto yacoka na ihenya mũno gũkĩra hĩndĩ ya Mwai wa Kibaki. President Kibaki launched anti-corruption campaign, introduced economic reforms, implemented free primary education, increased healthcare funding, and pursued constitutional reforms. Ũcio nĩ Kibaki. Nĩguo Kibaki ekire. No hĩndĩ ya William Ruto nĩ mũrona marĩa mũthamaki ekĩte, maũndũ manene manene na mega mateithĩtie bũrũri ũyũ, na akoiga atĩrĩrĩ Kindiki, mũtongoria wa gũcenjia bũrũri rĩ ndakoragwo e popular. A good transformative leader is not always popular, but popularity comes with time. Let's give President William Ruto the time to deliver. Ũcio nĩ mũndũ ũgwĩtwo Kindiki. Yes. Haya. Aratwĩra ta a Kenya tũhe president kanya. Ihinda rĩa gũcenjia, na kaingĩ maũndũ ma gũcenjia Njoroge rĩ nĩ matũmaga mũndũ akorwo atarĩ popular. O ũgakorwo ndũrendwo. One ta rĩu ũngĩthiĩ gwaku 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 uge he kaũndũ ũrenda gacenjio kũu, kuma ũmũthĩ gũtirĩrĩagwo nyama, ũgũkirĩrwo nĩ cikũ na mami wao nĩ mekũrakara. Uge mathame tũthiĩ kũndũ kwa raithi, uge mũrĩingĩraga nyũmba latest thinacara gũkũgomwo, uge nĩ nyũmba ĩno nĩ tũrathama tũgũthiĩ gũikara Kamuru, na ndinauga Kamuru nĩ kũũru, ũkũigua kwa ng'othwo. Wĩre andũ acio ndauga Sunday gũtirĩ kũrĩa out. Kĩũria nĩ rĩrĩ, what the political leadership is saying na ũrĩa ground ĩhana kana ũrĩa Kenya marafeel. Nĩho twerwo nĩ Kindiki, let's give Ruto the time. Nĩ tũramũjaji tene mũno, nĩ tene mũno. Yeah, nĩ tene mũno mũramwĩkithia kĩgeranio gĩa form 4. Nĩkĩ? Arĩo Form 2. F A. Yeah. Ũrekithia mũndũ kĩgeranio kĩa university na arĩo secondary. Haya, tũthiĩ Koguo page. mumuhe time, mumweterere. Tuthiĩ page 9. Mr Njoroge, son of Githinji from Ikino. Ngemwa Ikino, Ngemwa. Yeah. Ngemwa, Ngemwa, Ngemwa. Gĩcagi kĩrĩa gũtuĩkaga kĩorĩire njogu. Nĩ Ikino, Ikino nĩkuo kworĩire njogu. Nĩkuo kworĩire njogu. Na Ikino mũndũ nĩ endagia mũgũnda wa mirioni 10 na ndũkuma harĩa primary-inĩ nginya harĩa ha Ngogoyo. Itathirĩte. Na ndũkũrĩ kũndũ kĩwagũra na ndũkainũka na kĩndũ. Cigathirĩra Ikino rĩtirĩ hau. itherũ. Kagwĩcehũra. Page 9 rĩ. Raila atigĩtie andũ 5 acinda gĩtĩ. Raila AUC chair bid advances as 28 votes secured. Atigia andũ icio 5 acinde round 1. Gĩthurano nĩ kĩa mweri 15, mweri ũyũ tũrĩ. Nĩ Juma ĩrĩa ĩngĩ. Atiriri. Na andũ 28 thaa ici marasupport Raila Odinga. So amebakisha 5 tu. Tondũ arendwo 33. Arendwo andũ 33. Thaa ici ena andũ 28 haha. Hapa kwa hapa. 5 tu no marethwo. Na tũsapoti Raila nĩguo tũrerwo ta Kenya na tũmũhoere tũtige kĩwĩiru gĩkĩ kĩrĩ atĩ tũtirenda na nĩ witũ. Arenda andũ 5 tu Njoroge acinde round 1. Raila aracindana na mũndũ wa kũrĩa Djibouti wĩtagwo atĩa? Mahamud Yusuf. Na wa Madagascar. Ũyũ na rĩtwa iraihu ĩ. Ũyũ wa Madagascar. Etagwo Radiria Madirato. Radiria Madirato. Radiria Madirato, Madirato. Nĩ ngwĩciria Madagascar nĩ kwaragio gĩ Portuguese. Rĩu Aya. rĩu nĩ rĩtwa rĩa gĩ Portuguese. East Africa nĩ gũkũ gwitũ. Kũbatiĩ kũruta chair. Kana cio maragia kĩ Malaga, kĩtagwo Malaga, Maga, Malagasy, Malagasy. Madagascar nĩ Malagasy. East Africa Mozambique ĩrute nĩyo chair. Portuguese. Magayanĩte East Africa ĩrute chairman nĩwe Raila, nayo North Africa ĩrute deputy. Gĩtĩ kĩa deputy kĩigĩirwo North Africa. Na North Africa nona nĩ aingĩ maragia Kĩarabu. Kĩarabu. Koguo rĩ na Mohamed aragia kĩ? Kiarabu. Ona gũtuĩka aragia ruga ithano. Koguo acio nĩ moe na hau. Nĩ moe deputy matũtigĩre kĩ? Chair. Raila arenda andũ atano tu no atigĩtie. Na umenye mabũrũri ta ma Burkina Faso, Mali, Guinea, Niger na Gabon na Sudan matingĩikia kura. Tondũ kwao nĩ gũkoretwo na ngũĩ na makagarũra na ũgarũri wa thirikari. Umenye mũngĩgarũra thirikari mũtiĩtĩkagĩrio gwĩka maũndũ marĩa magĩrĩire gwĩkwo nĩ arĩa angĩ. Tũrĩkie na page 12. Gũkũ Nairobi mũthenya ũrĩa gwatinda mũcemanio tondũ thirikari ya kaunti ya Nairobi nĩ ĩrenda kũingata ngari cia matatũ. Ngari cia matatũ kuma Nairobi gatagatĩ. Kũratuĩka sacco cia matatũ rĩ cirĩtĩkagĩrio kũingĩria ngari ĩmwe at a time. Ta rĩu sacco yakwa ĩtagwo sacco ta rĩu ta ya gwitũ kũu Gĩthũngũri ĩtagwo kaka. Kaka. Na kũrĩ Inagi, kaka na Inagi. Ĩyo nĩ Inagi, kaka. Na nĩ kũrĩ ĩno ya Juja Thĩka. Nĩ ũmũĩ ũrĩa ĩtagwo. Na ya kuma Murang'a cia Murang'a nĩ irĩkũ? Cia ndikĩrĩ my friend Murang'a Shuttle. Murang'a Shuttle. Wa Murang'a Shuttle. Nĩ kũrĩ nĩ kũrĩ Kĩgumo. Na nĩ kũrĩ Namu Sacco. Na Kĩgumo Travelers. Moro Line, Gumo Line. Kũratuĩka ngari cia sacco rĩ. Nĩ kũrĩ Kukena. Kukena nĩ njega. Nĩ Kukena nĩ Kĩrũgoya, Kutus. Kutus Kĩrũgoya. Nairobi. No maririkana. Nĩ ndamarikana andũ a Kukena. Yes. Rĩu kũratuĩka kaunti ĩrenda ngari ĩmwe at a time. Ici ingĩ igũikara ha? Nĩ gwetherwo kũrĩa cirĩigagwo. No ngari ĩrĩingĩraga ĩmwe ĩkoya ĩngĩ yauma rĩ ĩyo ĩngĩ ĩkerwo yũke. Ona kaba mangĩiga atĩrĩrĩ ngari igoka no itikũrũgama ikaiga andũ ithiĩte. No kuga atĩ ĩmwe at a time rĩ. How will that happen? Ici ingĩ igũikara kũ? Cirambaga rĩu ũrĩambaga gũikara kũrũgama kĩrĩa ngara weterere ngari yambe ĩthiĩ ĩige andũ ũcoke ningĩ ũkahũrĩrwo thimũ ũkerwo nĩ yaita. Na to icio cia kũraihu ona ici cia gũkuhĩ. No na ici cia gũkuhĩ Wakadeba. Na na rĩrĩ na nĩ kũrĩ Kĩwarirũ ĩthiaga Kiambu. Nĩ Kĩwarirũ? Kĩwarirũ nĩ ndĩmĩũĩ. Ĩno Kakose, Kakose. Kakose nĩ ya Karuri Commuter Services. Nĩ ĩkinyaga Nairobi? Nĩ. Kakose nĩ gakinya Nairobi? Nĩ ĩkĩgĩraga andũ kĩa Karuri Kiambu. Na Lofa. Na Lofa Travelers Abdi dereba Abdul Kadere wa Lofa. Na nĩ tũrĩ rĩrĩ nĩ Kĩrora na Ziggy. Na Ziggy. Ndĩciendete mũno na Ziggy cia blue. Ngari njega mũno ndĩcionaga. Na megĩtĩo mũno bara na Ziggy. Rĩu ta mũndũ ta thutha wa Manchester, nĩ cia Manchester, cia kuma Thĩka. Na nĩ kũrĩ ingĩ ciĩtagwo Embasava. Kenya mpya cirĩ o kuo? Ndiũĩ no nĩ by then nĩguo tũire. Na rĩrĩ Taigue, at only one matatu from each sacco will be allowed to pick passengers at a time. This will be another approach to eliminating pickup points in the city, which are said to be causing congestion. Ai? Ngari ĩrĩingĩraga ĩmwe na cia Rũirũ ciĩtagwo gĩkarati. Nĩ ũraciona? Aca ndirona gĩkarati. Nĩ ciĩtagwo Nĩ kũrĩ gĩkarati. kanda comedian mũrata wakwa wĩtagwo gĩkarati. No na Rũirũ he ngari ciĩtagwo gĩkarati. Nyonaga ciandĩkĩtwo na thutha. Rĩu rĩ kũratuĩka mũringĩragia ĩmwe yauma yakua rĩ ĩrĩa ĩngĩ ĩkerwo ĩingĩre. No, some matatu operators said that if the plan succeed, it will be a win for all stakeholders, insisting that the further deliberations will be held before a final decision is made. Andũ a matatũ nĩ marasapotire ũguo? Amwe, some. Othe. Some matatu operators, ti othe. Reke tuge nĩ othe. Andũ a matatũ nĩ marasapotire ũhoro ũcio atĩ ngari ĩrĩingĩraga ĩmwe, only one matatu from each sacco will be allowed to pick passengers at a time. Yeah. Gũtikoingĩra ngari igĩrĩ taũni cia sacco ĩmwe, ĩrĩingĩraga ĩmwe ĩkoya ĩrĩa ĩngĩ ĩkerwo yũke. No ta njĩra atĩrĩrĩ, cikũigwo kũ ngari icio hĩndĩ ĩyo? Cigũkorwo ipakĩtwo kũ? Njoroge. Nĩguo ndĩroria nĩgetha ĩno ĩingĩre taũni thĩiniĩ rĩ. Ta rĩu tuwe mũbano ta wa rĩrĩ andũ nyendete mũno a Forward. Forward Travelers. Nĩ marĩ ngari Kuma na ĩtagwo gũkũ guo Gavana. Mwĩki. One GVN 048 nĩ ya Forward Sacco geithĩka rũcinĩ arata akwa. Marĩkorwo ngari icio cigĩtwo kũ, ipakĩtwo kũ, nĩgetha ĩrĩa nĩ yakua nĩ yerwo yume irima, rĩtagwo irima. Yume irima ĩrĩa ĩngĩ ĩingĩre irima. Cigũthimwo atĩa na nĩ ya sacco ĩrĩkũ? Nĩ nyandĩke marĩtwa sacco. Ngari cikorwo ciandĩkĩtwo. Koguo tuko ngari ĩna irima. No na andũ a sacco nĩ metĩkĩra. Makiuga nĩ metĩkĩra ũguo andũ a matatũ. Koguo irima no rĩkuĩrwo nĩ sacco ciothe. Anga nĩ Nĩgetha taguo. ĩgoke ĩkĩingĩra Ngwĩciria ngari gĩkiugaga. gũtirĩ korwo na irima rĩa sacco. Nĩ ngũria thutha wa Manchester. Handũ ũri Sakaja. Mũndũ ambaga kũmenya na stakeholders. Magĩtĩkĩra. Andũ a matatũ marakiuga nĩ metĩkĩra ũguo. Tũtige kunjuga ndeto. Tũtithi page 18 tũrĩkie. Uga nĩ twarĩkia. Mathaa mathire. Na ndĩrona Mbogo wa Silver City nĩ arĩkĩtie gũkinya. Page K. Andũ a bengi, Page page 18. 18, andũ a bengi, good morning. Kũgũithagio ma kĩrĩa marũni na mũtigũithagia. Bengi ĩgakorwo nĩ basic lend, ĩtagwo base lending rate, ĩgaikũrũkio thĩ nĩ thirikari kũgerera treasury, inyuĩ mũgathiĩ na mbere na kũhe andũ marũni ma goro. Rĩu tondũ nĩ kũgera Central Bank of Kenya, Central Bank nĩ ĩrĩtũmaga andũ ayo magaikara kũu bengi thĩiniĩ, makarora Kamau oka kuoya rũni acaina na interest ĩigana atĩa. Tondũ rĩrĩ, kumbe bengi citirũmagĩrĩra base lending rate. Kũ inyuĩ kũrĩa no magego mũrarĩa. Rĩu bengi kũrĩ ko mũndũ kũu thĩiniĩ, kũu thĩiniĩ andũ a bengi, Mwangi wa Absa, kũrĩ ko mũndũ kũu. Ta rĩu Gĩcaina CRB rũni. ĩragũithirio na 50 wa thendi kuma kana 50 points, kuma 10.75, kuma 11.25 nginya 10.75. Yes. Nigetha tũkĩrie ũtonga wa bũrũri na tũkĩrie rĩrĩ Na kamajiri cash kau nĩ- hungry private sector. Kamajiri kau nĩ kanene mũno, ti kanini. Nĩ kĩndũ kĩnene, Njoroge. Wathiĩ bengi ũgĩcaina rũni, harĩ kwa mũndũ wa Central Bank agakũria, ebu nyone waheo na kĩrĩa igana Bengi atĩa. rĩigaga tiraheana rũni kũringana na ũrĩa ciona, cia kũrora, cieka risk assessment, ciona atĩrĩrĩ, Kamau werĩ hana kũmatunya. Wĩ riski. Rĩu ũgĩcaina harĩ koragwo mutu hapa. Tũrĩkie na sports, nĩ ũgũtwĩrĩte ũhoro wa Mwanake ũyũ gwĩtwo Cristiano Ronaldo nĩ agũthaga 40 rĩu atuĩka mũthuri. Back page. Mũndũ ũyũ ũkinyia 40 rĩu ti mwanake, rĩu nĩ mũthuri, na no arathiĩ na mbere na kũhũra mũbira. Anathakĩra kĩrabu, ambĩrĩrie kĩrabu gĩtagwo Sporting Lisboa kana Lisbon, nĩ gĩa kũrĩa Portugal. Agĩcoka agĩũka Manchester United, agĩthiĩ Real Madrid, agĩthiĩ kĩrabu gĩtagwo Juventus kũrĩa Italy. Rĩu athakĩra kũrĩa Saudi Arabia, kĩrabu gĩtongu mũno. Atĩ gũkinyĩria rĩu Ronaldo abungĩte mbaũ cigana? Abungĩte mbaũ 923, 923. Atigĩtie 77 aikinyie 1000 ĩrĩa eriragĩria. Na gabica kau ngorora kanini ga kĩhĩ gĩake. Oh, nĩ ka mwana wake. Gĩtagwo Cristiano Ronaldo Junior, kĩna mĩaka 14. Ĩĩ, nake ithe na mĩaka 40. Koguo 40 minus 16 amũgĩa na kĩ? 26. 24. Oh, 26 yakĩrĩ na 40 na kĩmwana kĩna 14. Oh, ĩ mĩaka 26. Ĩni. Oh, na nĩwona ũkwĩraga andũ aitũ matikahikania. Ũyũ ũreciria nĩ atuĩkire millionaire na kĩ? Ũyũ nĩ billionaire. Rĩu Njoroge, tweterere tũtuĩke millionaire nĩguo tũhikanie? Kamau, nĩ ndikwĩra mũndũ akahikanie kana ahikanie, no ambe ũmenye atĩ mwana wa mũhikia no arĩrĩa. Nĩguo. Wa mbere twaiguithania atĩrĩrĩ, mwana okaga na indo ciake. Ta rĩu Mwana aheanagwo nĩ Ngai na indo ciake. Reke Mwana ngwĩre. gĩa kũrĩa ndekwaga. Ngwĩre, tondũ andũ nĩ manyandĩkĩra, niĩ ndĩ na mĩaka 25 na ndirĩ boyfriend, hoera ingĩ boyfriend ũcio ndananjĩra rĩtwa rĩake. Wagĩrĩirwo ũrare nayo ũmũthĩ. Ngeco ahika, Ngeco wa Maria Ndaco ahikanirie na mĩaka 22. Na mũtumia arĩ na 21. Ũcio Na maikari- twahikania. ndũgatare mĩaka yao. Ahikanĩtie mĩaka 17. Twahikania And they are going rĩmwe. strong. Twahikania na mĩaka ĩmwe. Haya, rĩu rĩ, ndũkwĩgerekania na mũndũ. Ndũkwĩgerekania ĩ, no ndũkegwate atĩ mwana ekũrĩa kĩ. Mwana okaga na indo ciake. Reke ndĩmwĩre, angĩkorwo kwanyu mwaciarirwo andũ 10 na nĩ mwarerirwo rĩ na mũkĩigana rĩ, na rĩu nĩ inyuĩ mũratũmbũta Nairobi ĩno rĩ, no wakũra we ciana ciaku igĩrĩ, ithatũ, inya nĩ ikwaga gĩa kũrĩa. Angĩkorwo nyoni nĩ yonaga gĩa kũrĩa, nyoni nyoni. Anjĩra ũyũ wĩna 25 na ndekwendaga ndĩmũgwete rĩtwa, ndakarĩtigĩre kũgweta rĩtwa rĩake nĩ nũ ũrĩa ũtindaga akĩgeria Lindi. Sharon. Mtoto wa ma. Oh, rĩu Anjĩra ndigetigĩre kũgweta rĩtwa rĩake. No makĩone na mwanake Rĩu Alindi, ũcio. tondũ Alindi ndakĩrĩ na mũndũ rĩ, na Sharon mtoto wa mama, mtoto wa Embu. We ndũrĩ wona, Njoroge, mũndũ ũkũragĩra riko nginya kaingatagwo nĩ nyina? Kagĩa gwĩtagwo kũgĩa rwara. Ĩ, nĩ akũrĩire riko, akeragwo mũndũ nĩ akekaga. Nĩ ũkũrire mwanake gũrana andũ ndũgeke mathabu ma mwana ekũrĩa kĩ. Ũcio nĩ ũhoro wa Ngai. Ngai nĩwe ũheanaga. Wona mũirĩtu mwendana, wona mwanake mwendana, mwĩtĩkĩre. Niĩ my daughter angĩnjĩra nĩenda kũhikania rĩ, kana kũhika rĩ, tuge kũhika rĩ, ingĩmwĩra ambe ũrĩkie gũthoma. Yangĩkwĩra kũhika? Niĩ ndigũkwĩra wĩra, niĩ ndinamwĩra ambe acarie wĩra, ndamwĩra arĩkie gũthoma. Gũthoma, arĩkie gũthoma, a graduate, rĩu hĩndĩ ĩyo angĩciria kũhikania, ndirĩ na thĩna nake. Whichever age angĩkorwo nayo akĩrĩtie Yangĩkorwo 21. arenda gũthoma e mũhiku, gũkĩ mathomaga mahika eni. Aya, nĩ tũgũkorwo na ndagĩtarĩ Irũngũ. Tũtingĩhota ngũrie, ndũngĩhota gũtara andũ na base ĩmwe atĩ hikania rĩrĩ kana tiga kũhikania. Ũkĩhikania rĩ, twarie mawerĩ. Ngĩhikania, Njoroge rĩ, tũkĩhikania na gaka nĩ kahota kuo TikTok rĩ, nĩ waiguaga ũkĩrwo ũndũ nĩ baba wanyu kana mamu wanyu? Nĩ ndekire ũhiki rĩrĩa mwaka igana, tondũ nĩ ũhiki ndekire 31. 31 nĩguo ũkĩhikania rĩ, na mĩaka ĩyo nĩ mĩega rĩ, mũkĩendana rĩ, na sorry nĩ kũrehe maũndũ personal, no nĩ mega ma gũteithia andũ rĩ, ũngĩrirwo ndũgathiĩ na nĩ twakuonaga ũthiĩte wang'wĩte ũrorete ya kĩrĩa rĩ. Nĩ ũngĩaiguire mũndũ? Ithuĩ ndikwĩrire kaingĩ mũndũ akĩendana agĩtua itua rĩa gĩsiasa na agĩtua itua rĩa kanitha ĩrĩa arenda gũthiĩ ndathikagĩrĩrio nau. No na Kenya ndũngĩmera magathura ũ kana matikanathure ng'ania. Mũndũ hakiri ciake ndimenyaga ũrĩa cikoragwo, akoragwo itĩ ciake nĩcio ciĩ right. Nĩ kũhingana ihinganaga. No wĩna wendo we ndũiguaga. Wendo hana kĩrĩa we. Nĩ ndingĩgũtara, ndũngĩgĩkora andũ mendanĩte ũkore andũ maikarĩte rungu rwa kamũtĩ, kana ũthiĩ haha Jivanji ũkore andũ mendanĩte, kana ũkore haha Uhuru Park andũ maikaranĩire, we ta thiĩ. Ta rĩu he mũndũ ũraigua tangĩoya ngari aume oke no athiĩ kĩno. No ũcio nĩ Friday. Agethe mwendo wake. No ũcio nĩ Friday. Kwĩ mũndũ umaga rũciũ Friday Joy wa Macharia atanaingĩra haha gwĩka program ĩrĩa yake ya mũgithi. Ya mũgithi. Agacoka kĩgoco rũriĩ-inĩ, ĩhera ti kĩgoco rũriĩ-inĩ. Ĩrĩa ya Wangarĩ ĩretwo atĩa ya Sunday. Agacoka kĩbĩri. Gĩtagwo kĩbĩri. Wangarĩ agĩbĩra. No Wangarĩ nĩguo aracoka. Nĩguo aracoka. Athiĩte wendo. Wamũria kũrĩa arĩ ndangĩkwĩra. Hĩndĩ ĩyo nĩ mwanake kana nĩ mũthuri? Othe. Ngai. Ona athuri nĩ marora. Mũthuri akora gwake Friday. Ukamũigua kũu atumia me hinya aimire kanitha oka harĩria mwana meka meka nginya kĩrĩa macoka, tondũ thikũ ici nĩ ũndũ wa CBC no nginya mathiĩ magacaria handũ megũ print indo cia iria irendwo thukuru Monday, nginya print te thinacara cia hwaĩ-inĩ nĩguo arona mũthenya ng'wang'ũĩte na gaburana karĩa ũkarĩa. Rĩu hĩndĩ ĩyo mũthee ararĩ kũ? To mũnyaka atanagwa kĩoro.